Yesu mwega na mutugi, muigwatha na muhoreri, uka tuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni. Twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigwatha na mũhoreri,
tũtũnganie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Amen. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai witu gikeno kia Ngai witu ngwiciria ni gikinyaniirie wega iguru riaku no tugi no nene wa Ngai witu ni ukinyaniirie wega iguru ria family yaku ngoro yaku igacanjamuka ni tondu wa kwihoka Ngai. Muini wa rwimbo wateithirio ni Ngai muno akiuga ndakenire riria manjirire nituthie nyumba-ini ya baba ndagocire riria manjirire nituthie nyumba-ini ya Ngai. Arahura murata ucio waku ingira thiini wa ngurubu-ini iria wi thiini wacio wire murata waku nituthie ni hema-ini ya gitungano tondu twathie hema-ini ya gitungano niho tutunganaga na Jehova Jire niho tutunganaga na Utatu Mutheru na tukaigua mugambo uria Ngai witu arekereirie. Mugambo ni urekagiririo thino ya Ngai uri wa bururi ni urekagiririo thino ya Ngai uri wa makanitha uri wa thuri ona uri wa atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Bururi wa Sodom na Gomora ndwahonokirio ni tondu wari na ngenge waninirwo ni tondu wari na waganu na nginya ngenge igikwira ho ona itari undu ciekite. Ngai witu arotuteithia muno na Ngai witu aroturuirira muno na Ngai witu arotuhotanira muno. Njitagwo Bishop John Githire twinawe hema-ini ino ya gitungano na ndina thayo muingi wa Ngai na gikeno kia Ngai ni kumenya Ngai hari uria ahaririirie hema-ini ino na ni kumenya Ngai kuri uria abangite iguru riaku we na iguru ria mutumia waku iguru ria muthuri waku ria anake aku ria iritu aku ona ciana cia ngenge iria Ngai atuhete kigongona-ini. Na we karibu sana mwena wa YouTube ya Reverend Lecho na YouTube ya Bishop John Githire guthii hamwe ciere na fan page ya Reverend Lecho. We karibu sana hema-ini ino ya gitungano nigetha tuigue na tweterere kuma kuri Ngai witu na ndukae guthangania ndukae kugia na nganja ndukae kugia na thiea undu uria Ngai witu atuhaririirie ni munene na twaigua na matu maitu wona twetikia turi bururi-ini witu wa Kenya bururi twendete muno tiga ni saitani urawananga na ni saitani urawiririria nigetha aite thakame ni saitani urawiririria nigetha onuhe anake ni saitani urawiririria nigetha onuhe athuri na atumia. Ngai witu bururi uyu wi moko-ini make aria mari mabururi ma nanja ni aitu na nitumendete muno na o haria uri Ngai akurathime na gwike wega na uigue wi thiini wa hema-ini ya gitungano na witikire utungane hamwe na Ngai. Ni ndakwira uke tuingire hema-ini ya gitungano na ni ndakena we tondu nawe ni wanjira karibu nyingire hema-ini ya gitungano. Ndakenire riria manjirire ndakenire riria manjirire ndakenire riria mwanjirire nituthie nyumba-ini ya baba nituthie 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 nyumba-ini ya baba. Nyumba-ini ya baba ni kuri na mahoya nimo tukwambiriria namo. Nyumba-ini ya baba ni kuri na kirathimo no gigutukinyirira moko-ini maitu na ni kuri na kiugo kia Ngai.
rekei tuhoe na nderetekia Ngai witu ari hamwe na ithui nigetha twambiririe utungata witu wa muthenya wa umuthi. Mahoya hoyaga harĩ Mwathani, mahoya hoyaga harĩ Mwathani, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe ũkanĩngwetereire, hurũka gĩtĩ-inĩ harĩ Mwathani, hurũka gĩtĩ-inĩ harĩ Mwathani, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe ũkanĩngwetereire, nĩndakũiguĩra tha ringa mũrango, nĩndakũiguĩra tha ringa mũrango, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe ũkanĩngwetereire, mwago tũkonaga harĩ Mwathani, mwago tũkonaga harĩ Mwathani, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe ũkanĩngwetereire, hurũka gĩtĩ-inĩ harĩ Mwathani, hurũka gĩtĩ-inĩ harĩ Mwathani, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe ũkanĩngwetereire. Nĩtwagũtĩĩa mũno mũno we mũthamaki wa thamaki, we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, nĩndagũtĩĩa na nĩndakwambararia mũno. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na ndahoya gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe nĩ tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku na wĩ mũigua tha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩndakwambararia rũcinĩ rũrũ na ndakũnenehia mũno. Theria meciria makwa, theria mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩgetha wĩtĩkĩrĩke hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, thambia na ũtherie na thakame ĩrĩa ũraitire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, ĩhonokanagia, ĩthambagia na ĩgatheria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, twĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano. Ndaminjaminja thakame yaku nĩ tondũ wa ũthingu waku na ũtheru waku. Ngĩtĩkia thakame ĩno nĩ ĩgũthambia na nĩ ĩgũtheria. Ngĩtĩkia thakame ĩno nĩ ĩkwamũra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku, thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, twahoya ũtũhe Roho Mũtheru atwĩre ũrĩa ũrenda na atũrute ũrĩa ũrenda hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano. Mwathani, ũrĩa ũkũmĩingĩra ena mathĩna matiganĩte, reke oime mathĩna macio matarĩ ho. Ũrĩa ũkũingĩra na ruo rwa mwĩrĩ hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano, reke ruo rũu rũthire. Ũrĩa ũkũingĩra arĩ na gũtangĩka kũnene, reke gũtangĩka kũu gũthire. Hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano nĩ hingũrĩte mũrango ta mũrĩithi, ona ngahingũra mũrango ta mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩhokeire ũtungata ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Mũrango ũyũ hingũrĩte ndĩũtheretie na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi nĩ tondũ thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano nĩ tũrenda gũtũngana nawe. Nĩ twĩrirĩirie ũtũrathime na roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku, ona roho wa ũmenyo. Nĩ twĩrirĩirie ũtwĩke maũndũ ma gũgũtĩithia na maũndũ ma gũkũgocithia. We mũtũũra muoyo, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano twĩtĩkĩrie tũingĩre hamwe na atumia aitũ na athuri aitũ. Hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano twĩtĩkĩrie tũingĩre hamwe na ciana citũ, twĩtĩkĩrie tũingĩre hamwe na indo iria ciothe ũtũhete nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano nĩ yaku ya gũgũtĩithia na ya gũkũgocithia Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno.
hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano twaingĩra na athuri aitũ nĩ mekũrathimwo. Hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano twaingĩra hamwe na atumia aitũ nĩ mekũrathimwo. Twaingĩra hamwe na ciana citũ, cianake na airĩtu nĩ ikũrathimwo, ona ciana cia ngenge. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twaingĩra thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano gũtarĩ thayũ, nĩ ũgũtũhe thayũ. Twaingĩra thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano tũtarĩ na ũgima wa mwĩrĩ, nĩ ũgũtũhe ũgima wa mwĩrĩ. Twaingĩra tũtarĩ na gĩkeno kiumanaga na kũrĩ we. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, ũrotũũra ũtũgĩrĩtio tene na tene. Ũgũtũũra ũtĩithĩtio gũkũ mũhuro wa riũa na ũtĩithio matu-inĩ, nĩ tondũ ũhotani nĩ wonekanire kaburi-inĩ. Ũhotani nĩ wonekanire marima-inĩ ma ndaimono, rĩrĩa waikirio mungu-inĩ, thĩ ĩgĩciria nĩ gũgũthika ya gũthika, no wathire rungu kwa ngoma na ũgĩtia bungũro. Mathĩna marĩa mothe twahingĩirwo nĩ ndaimono thĩinĩ wa mo ũgĩũka na ũgĩtũhingũrĩra gĩkuũ-inĩ, ũgĩtũhingũrĩra mĩrimũ-inĩ, ũgĩtũhingũrĩra maũndũ-inĩ matiganĩte, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesũ mũthamaki wa thamaki. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũnene wa matu-inĩ. Nĩ ndagwĩnyihĩria mũno, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, mũthamaki wa thamaki, twĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano na nĩ twaingĩra thĩinĩ wayo, tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu, ona tũrĩ ciana cia ngenge. Ĩtĩkĩra gũtwarĩria, ĩtĩkĩra gũtũtaara, ĩtĩkĩra gũtũma tũigue na tũtaũkwo nĩ mũgambo waku ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici ciaingĩra thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano na iria ikũingĩra. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, na kĩrĩa mũndũ erirĩirie thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano amũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Igũrũ nĩ rĩaku na thĩ ĩno nĩ yaku. Ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũrĩ na mwĩtĩo wa tũkoragwo naguo, nĩ tondũ ona rĩera nĩ rĩaku Mwathani. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ waku, ũguo nĩ gũtũteithia ũtũteithagia na ũgatũmenyerera mũno. Nĩkĩo ndakwambararia na ndakũinamĩrĩra, Ngai wa Isiraeli, we Ngai wa ũthingu, Ngai wa ũtheru, na ndakũnenehia mũno. Ndamenya mawĩko maku ũrĩa matariĩ. Thĩ ĩno Mwathani nĩ ĩkũnyararĩte na nĩ ĩkwagithĩtie kĩene, tondũ nĩ kũrĩ andũ mainamĩrĩire mĩhianano na andũ makambararia ngai cia Baali. Na ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu twĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano, atĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoya ngai cia Baali. O harĩa ahoi mĩhianano marĩ maigue, tũtiĩnyitithania na tũtiĩnyitanĩra na tũtiĩrĩanĩra na tũtiĩnyuanĩra nao. Nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku na ũnene waku Mwathani, ithuĩ tũkũinamĩrĩra Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtacenjagia na atagarũrũkaga. Nocio nĩwe tũnua twitũ tũkumbũra tuge nĩ mũthamaki wa thamaki. Tũtikũinamĩrĩra thamaki a thĩ arĩa matũmaga mĩhianano ĩhoerwo. Tũtikũinamĩrĩra itonga cia thĩ iria ciambaragio tonga wacio na biacara ciacio, no tũkwambararia thamaki wa igũrũ, ũthamaki ũrĩa Ngai kĩgongona kĩamo ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ũthamaki wa igũrũ ndũrĩ mwĩtĩo, ũthamaki wa igũrũ ndũrĩ mwĩonanio, ũthamaki wa igũrũ nĩ ũrĩ kwĩnyihia. Nocio nĩguo tũkũinamĩrĩra mũno. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Twĩiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na kĩrĩa twagĩra thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno tũnengere. Na nĩ twetereire, nĩ twanĩrĩirie moko maitũ, nĩ tũtegete matũ maitũ, nĩ tũhingũrĩte maitho maitũ ma mwĩrĩ ona ma ngoro, nĩgetha tuone na tũtaũkwo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Sorry.
mwambo atumwa ikumi na eri hatire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba eturwo mbirwa-ini ni muthamaki Nero Paulo muira wa ma akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba aterea ohirwo na minyororo ina mokona maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Yakubu wa Zebedi aregithirio mutwe na ruhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyungu atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momireirie muno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahorirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momireirie muno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momireirie muno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momireirie muno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Yakubu wa Rufayo ahorirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momireirie muno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho momireirie muno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahorirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momireirie muno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba momireirie muno marute andũ atĩ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha wĩ karibu sana mwena-inĩ wa YouTube
wĩ karibu sana mwena-inĩ wa Facebook fan page, YouTube-inĩ ya Reverend Rachel, ona YouTube-inĩ yakwa. Ngai witũ amũrathime mũno, na nĩguo nderwo nĩ producer wakwa haha nĩ anyitithania ciothe, na no wega Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Na no nyende kũmenya kuma kũrĩ we, nĩkĩ ũrenda kuma hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano? Tondũ mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru tuongana, metha nĩ njare ya mũgate wa muoyo, roho nĩwe mũgai warigwo nĩ ihithweyo, ũkũinũka ũtie na nduone gĩthima, nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho, torĩa heirie arutwo magĩthiĩ Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate makĩmũmenya. Tondũ arutwo aya erĩ magĩthiĩ Emau matwaranire na Jesu Kristo rĩrĩa moimĩrĩire, no matiamũmenyaga, na no maheanaga ũhoro wa Jerusalemu, na Jesu agathikĩrĩria mũno, na magĩkinya handũ nĩ kũmũria, kamũthuri ũyũ tũire Jerusalemu wĩ wiki, kaĩ ũtaiguĩte ũrĩa kũhanĩkĩte? No rĩrĩa Jesu Kristo athire break the bread, na Ngai witũ nĩ arĩtũteithia tũhote gũkorwo break the bread nĩ ũndũ wa ngwatanĩro njega, na Ngai atũhe na atũhe roho wa ũmenyo na wa ũũgĩ, tũtaũkwo nĩ ũrĩa break the bread. Tũtikana break the bread ũrĩa andũ mana break, tũtikaneke ũrĩa andũ mamenyerete gwĩka, no twĩke ũrĩa roho wa Ngai egũtũteithia, na nĩgetha tũigue na tũgĩe na ũũgĩ na tũmenye na tũnyite na tũtaũkwo gĩtũmi gĩa gwatũra mũgate nĩkĩ, gĩa break the bread nĩkĩ, gĩtũmi gĩa gĩathĩ nĩkĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha. Wĩ karibu sana. No kĩũria gĩakwa nĩ kĩmwe, na nĩngwenda kwamba gũcoka YouTube-inĩ, mwena-inĩ wa YouTube ya Reverend Rachel, menye atĩrĩrĩ, tondũ wĩ hema-inĩ ya gĩtũngano rĩ, ta njokeria atĩrĩrĩ, ũrenda atĩa? Nĩkĩ ũgĩrire kuo? Gatagatĩ-inĩ ka bengi nĩ gũthiaga mũigi wa mbeca na mũruti. Ũngĩthiĩ bengi ũkoraga nĩ harĩ mũndũ ũraiga mbeca na nĩ kũrĩ mũndũ ũraruta, nĩ kũrĩ mũndũ wathiĩ gũkomba na nĩ kũrĩ mũndũ wathiĩ kũrĩha thirĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo ũkoragwo na andũ mĩthemba ĩna. Nĩ kũrĩ ogo ndirakĩhĩtia, nĩ kũrĩ mũruti na nĩ kũrĩ mũigi, nĩ kũrĩ mũkombi na nĩ kũrĩ mũrĩhi, o kũu thĩinĩ wa bengi. Na andũ acio othe marũgamĩte, ndũngĩkũrana ũrĩa nĩ mũkombi, ũrĩa nĩ mũigi, ũrĩa nake nĩ mũruti, kana ũrĩa nake nĩ mũrĩhi. Gatagatĩ-inĩ ka andũ aya rĩ, ndiramenya we wĩha, kana wĩ mũkombi, kana wĩ mũrĩhi, kana wĩ mũigi, kana wĩ mũruti. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũtũteithia, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũtũhĩgia, na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũtũma tũtaũkwo nĩ mĩkĩre itũ ya maũndũ, tondũ nĩ tũgũthomithia kiugo kĩa Ngai ũrĩa roho wa Ngai egũtũteithia. Mũthenya wa ũmũthĩ itanaingĩra programu-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũtirĩ na Reverend Rachel, na ndarĩ na ũru na thayũ mũingĩ mũno wa Mwathani. Nĩ harĩa mũndũ nĩ ambaga kwĩhitha hanini, na mwene wĩra angĩgwĩta akwĩre thiĩ harĩa nĩ ũthiaga, angĩkwĩra thiĩ harĩa nĩ ũthiaga, na ndũmũkararagia tondũ nĩwe mwene wĩra. Na angĩgũtũma nĩ ũtũmĩkaga. Mwathani arogocwo mũno. Na angĩkwĩra ndũgathiĩ ndũthiaga. Ũguo mwene wĩra angĩgũtũma nĩ wega gwathĩka na nĩ wega gũthikĩrĩria. Ũguo Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na harĩ ũrĩ Reverend Rachel nĩ twakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani, na andũ aya twĩ nao tũnyitĩrĩre hema ya gĩtũngano, na tũtigũthama atĩ tondũ Reverend Rachel ndarĩ kuo tũgũikara kuo. Tũnyitĩrĩre nginya rĩrĩa ũgũcoka, na rĩrĩa Ngai witũ egũkwĩhokera gũkorwo ũgĩcoka wĩra-inĩ, ũtikũrwara,
tiki no ndakuhe na tondu andu aya ni andu ogi tiga gutitha gukienda gutamburirwo muno gutanukirwo gutanukirwo kana gutandukirwo. Ngai witu ni mwihokeku ndoiga mwene wira angigutuma ni uthiaga ona we aria wandikite weta muruti waku wa wira wamwira ng'ania ikona uguo niguo ekaga wamutuma ni athikaga. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na Ngai witu ni ari hinya wake na ni njui hari kiria ugirire thiini wa hema-ini ya gitungano ona ni kuri kiria ngirire thiini wa hema-ini ino ya gitungano kiria ugirire ni ukuona. Ngai witu ni mwihokeku mwathani arogocwo muno. Ndirona mbiriro bia kiuga I'm here to hear from my father what he has put in your heart Bishop. Ni modeli toko gutaukwo ni kiugo gukura kiroho na ugi uria wama kuma giti-ini kia uthamaki kumirania ngoro na Ngai. Amen. Riu kuringana mwandiko waku ri kana no rirandika ri githe ndwakimenya wi bengi mwena uriku. Simon Idwati aroiga I need good health and prosperity from this altar. Githe ndwamenya riu Simon Idwati mwena uriku to know more about God's word in a deeper way. Ngai witu arogocwo muno na Ngai witu aromukinyaniria kuringana na uria o mundu ehaririirie. Ngai ahe ugi na mbeca niwe na support wira wa Ngai. Ngai witu aroguteithia muno. Winfred Kamau kuigua mugambo wa Ngai. James Gasese menyane na Jesu muno makiria mwathani arogocwo. Witwe thiini wa banking hall na kwina counters haria na ndikanirwo amenya bengi ni gutianagirirwo ona ngiona mundu akianirira ri ni kwihugura wihuguraga ukarigwo mundu ucio oiga ati Ngai witu ni mwihokeku. Real team ni dona I come here to receive the word of God kiugo kiria gituragia mundu muoyo. Amen. Janet Bogo ni ndakuona. May the Lord reveal himself at her in a new way. Bishop tutigothama because we are seeking God to know him more and the power that raised Jesus Christ from the dead. Amen. Ngai witu ni mwihokeku. Samuel Gitau Ngai witu arathime arakei. Kesia Karanja gucemania na Ngai. Miriam Mwangi to know more about God and grow spiritually. Ngai witu amurathime muno na mwike wega. Ndirenda atiriri tuheo rwimbo na twaheo rwimbo ruru uingire nanie thiini wa ibuku ria Esteri na githungu ndikanireo Esther ukinye chapter 4 uge amen. Aremena kirekano iki gikuru kana giki gia gikuyu namba cia haria kienda ni 597. Ngai witu ni mwihokeku. Tuheo rwimbo na tucoke tuingire thiini wa Esther chapter number 4 tuigue uria Ngai witu atuhaririirie na tuiga twi bengi-ini ithuothe nginya onani ndi bengi-ini na ndi counter-ini yakwa ndio kana ndikire counter number 1 nawe tu no cio ngi 3 no cio ngi 4 na mundu araria na mihehu we ndirenda kila mtu akona kwa shughuli yake. Ngai witu amurathime muno. Mwathani kahoto ndiga marugenda-ini ndirwa ng'aragu na nyota. Mwathani nduthaitire gĩa thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Kwa inegerete mukuri ajike uria kwenda loa kwa mwaririria tukandige thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni
ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndeithĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Mwathani gwetha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ tondũ rũgendo rũrũ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai atũteithie tũtikae kũhotwo nĩ Saitani. Ngai atũteithie tũtikae kũhotwo nĩ ndaimono. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Esteri 4 na ti nene no nĩ nene kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ndũmĩrĩri yakwa ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa Ngai ekĩrĩte kanua-inĩ gakwa. Mwathani arogocwo nĩ Ngai kũigua kĩrĩro kĩa Moridekai. Kĩrĩro gĩaku no kĩage kũiguo nĩ mũthamaki wa bũrũri. Kĩrĩro gĩaku no kĩage kũiguo nĩ arĩa marĩ igũrũ rĩaku. Maithori maku no mage kuonekana nĩ mũthuri waku ona kana mũtumia waku. Maithori maku no mage gũtaũkwo nĩ nginya arata aku arĩa ũceraga nao. No maithori maku no mataũkwo nĩ Ngai, na tondũ twĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano, Ngai witũ nĩekuona, nĩekũigua, nĩegũthikĩrĩria na nĩegũtaũkwo nĩ ruo rwaku. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ndona mwena-inĩ wa fan page Lecho Mũkenyi nĩndakuona ũkiuga nĩ kũigua mũgambo wa Ngai. Eunice Ndwega ukiuga good morning church. Elizabeth Gitahi ukiuga hallelujah.
Ngai witũ amũrathime mũno. Ketiwaji nĩ ndakuona ũkiuga nĩ kũigua mũgambo wa Ngai, na Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Githĩ tũtirĩ hema-inĩ ya gĩtũngano? Githĩ tũtirĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai? Kĩrĩro kĩa Moridekai nĩ kĩaiguirwo matu-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai kũigua kĩrĩro kĩa Moridekai. Wĩna rũgano rũtariĩ atĩa rwa Moridekai? Tareke nyambe ngũcokie na thutha hanini. Moridekai arĩ watchman, na ti watchmen arĩa metagwo atĩ nĩ mariganĩra. Internal security. Arĩ external security, tondũ arĩ wa nja ya gate. Internal security andũ arĩa manakorwo mandĩkĩtwo makambuni-inĩ, nĩ gũkoragwo na wabici ya senior security officer, na senior security officer akoragwo andĩkĩtwo nĩ kambuni na agakorwo wa thĩinĩ wa internal security. Rĩrĩa ũhoro wa private sector cia kĩndũ ta security guards iria tũgĩkoragwo nacio, na gatagatĩ-inĩ ka internal security nĩ mathiaga rĩngĩ makahaya guards. Rĩu gũgĩkoragwo kwĩna external security, na gwakorwo kwĩna external security, watho wao umaga kũrĩ senior security officer kana deputy security officer ũrĩa ũkĩrĩ kana kũringana na ũrĩa magĩtagwo makambuni-inĩ. Ndikĩũhĩgĩrĩire mũno, no gũkĩaria na tũrĩ ũrutani-inĩ maũndũ-inĩ macio. No mũndũ ũgwĩtwo Moridekai ona ndoneirwo kanya ga gũkorwo wa internal security, arĩ wa external security. Na kũu njoguo ya gate rĩu nĩ akũbũbanagio mũno, na andũ acio na kũu ũguo nja nĩ mahũthagio mũno na nĩ mairagwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twanakorwo tũhingĩrĩirio nja ya kĩhingo, twanakorwo tũigĩtwo mũrango-inĩ, ona tũtingĩtĩkĩrio tũingĩre thĩinĩ, ona tũtingĩtĩkĩrio tũkuhĩrĩrie metha-inĩ ya mũthamaki, ona tũtingĩtĩkĩrio tiga metha-inĩ, ona kitchen ya mũthamaki tũtingĩtĩkĩrio tũingĩre, ona tiga kitchen. Mwathani arogocwo. Ona ndiũĩ ũrĩa ingiuga, tũtingĩtĩkĩrio, he handũ tũtangĩtĩkĩrio tũkĩre. Mũndũ gwĩtwo Moridekai atũrĩte kĩhingo-inĩ nja kwa mũthamaki. Mũndũ gwĩtwo Moridekai harĩa gate-inĩ ya mũthamaki, arĩ na ũthingu, arĩ na ũtheru, na nĩ arũagĩrĩra rũrĩrĩ rwao rwa Ayahudi. No ihinda rĩu arĩrũagĩrĩra na njĩra ya ciĩko, tondũ hĩndĩ yake Ngai kũmwambararia ndĩakinyĩte, hĩndĩ yake Ngai kũmuonekanĩra ndĩakinyĩte, hĩndĩ yake Ngai kũmũiguĩrĩra tha ndĩakinyĩte. No taguo ihinda ta rĩrĩ rĩkinyĩtio nĩ Ngai, tũkorwo twĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano, na tũkorwo tũkĩgĩra kĩrĩa kĩbataranĩtie kuo ũtũũro-inĩ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũndũ gwĩtwo Moridekai nĩ kũ-highlight ndĩra-highlight, agĩkorwo mũndũ ũtũrĩte gate-inĩ. Ũndũ wa mbere nĩ atĩaga gate ĩyo, to ngwĩciria na ti ngwĩciria nĩho akĩrutaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩho arokaga, nĩho atindaga, hihi hĩndĩ ya gĩkinya kũruta wĩra ũtukũ noho arutaga. No gũkorwo Moridekai arũgamĩte kĩhingo-inĩ, nĩ harĩ thiri arĩ nayo ĩtoĩkaine nĩ Hamani. Nĩ harĩ thiri arĩ nayo ĩtoĩkaine nĩ mũthamaki. Nĩ harĩ thiri arĩ nayo ĩtoĩkaine nĩ arĩa mararugĩra mũthamaki, nĩ arĩa makuhĩrĩirie mũthamaki. Nĩ harĩ thiri arĩ nayo. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ harĩ thiri arĩ nayo
itari na bodyguard maria matungaga marangagira muthamaki uyu wetagwo Ahasuerusu. Mwathani arogocwo muno na nionekaga ta atareciria tondu andu acio a skill ya thi mawira-ini ni monekaga ta matareciria no ni mari hakiri tondu ni Ngai. Mwathani arogocwo na ndukahe kuira hari urutagira wira kana ni kuhata hataga kana we tigaro kana we house help o hari ori ndukahe kuhaira na ndukahe kuira mbeca icio. Mwathani arogocwo muno na Ngai witu ni mwihokeku. Mundu gwitwo Mordekai agitura haria gate-ini kihingo-ini ena thiri ya kuhonokia muthamaki, ena thiri ya kuhonokia ruriri rwao, ena thiri itoikaine ni deputy uria wari hakuhi na mundu gwitwo King Ahasuerusu. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Rekei twende Ngai na ngoro citu ciothe na tutue matua mega na marumu o haria mundu ari, as long as we thiini wa bururi wa Kenya no ciaritwo bururi-ini wa Kenya. Thingira waku, iganjo riaku, kihumo giaku ni gia thiini wa bururi uyu. Rugama na maguru meri, rugama urongoretie Ngai wa Isiraeli na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe. Na wakorwo wi bururi-ini wa nanja kana uri bururi-ini witu wa Kenya, wi muthuri uthikiririe wega na unyite wega. Ti ihinda ria kuhoya ngufia ire mitwe, ti ihinda ria kuhoya tuhingurite githuri turi athuri to tukiri na ithuri na ndika ni mugutaukwo no Ngai witu ni agututeithia. Ni ihinda ria kuhoya athuri menyihiirie Ngai, mabararitie moko mao na iguru mamaroretie kuri Ngai, na Ngai arotheria moko marume maria mekwambarario na iguru maroretio kuri Mwathani. Mwathani arogocwo muno. Atumia thikiririe wega aria turi thiini wa kigongona-ini giki. Ni ihinda ria kurira maithori na kigi na kura twikocenjie thimi umuthi nducenjetie. Ni ihinda ria kurira na kigi uririkane maithori maririrwo ni mutumia wetagwo Rakeli akirira ciana ciake itura ria Rama. Tondu ni ihinda ria gucakaika, ni ihinda ria guita maithori, athuri na atumia mwithe na munyinyi tuthaithanirire bururi witu, tuhoere bururi witu. Nduikaine ona ndungimenyeka nginya ni cibu wa kwanyu, ona muthuri wa mitanda kuwi, ona muthuri wa nyumba 10 chairman wa nyumba 10 ndakuwi, no iguru hari uria rikuwi na kuri uria rirakuona. Then we kiendaga nete kwenda ni ukuhota kugarurania gikuo kia Ayahudi, ni ukuhota kugarurania mikire ya maundu iria iri bururi-ini, ni ukuhota kugarurania mikire ya maundu iria iri matura-ini, waganu uria uri bururi-ini no uria uri matura-ini. Wona wambararia moko maku na iguru uri mundu rume na wewe mutumia warira na kigi unyihite muno mbere ya Ngai kigongona-ini kia Ngai, ndi kuri na undu Ngai egwika. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotuhotanira. Twi thiini wa Esteri 4 kwambiriria kamara-ini ka mbere. Ngai akĩigua kiriro kia Mordekai. Ngai kuigua kiriro kia Mordekai. Maandiko maroiga atiriri, na riri Mordekai amenya uria wothe wikitwo ri, agitembũranga nguo ciake, akihumba tama wa ikunia na akiitĩrĩria muhu, akiuma agithie o itura gatagati, akirira anĩrĩire muno irira ria kieha. Mordekai ari mundu rumetanie
nari mundurume tawe we arathikiriria we bururi-ini wa Kenya, we arathikiriria we mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Ririkana nĩ Ngai ũgũtũmĩte na agakwĩhokera bũrũri ũcio. Ririkana gũtiramakania njĩra ĩrĩa ũthiĩte nayo, ta atĩ ira rĩrĩa mũtaroi mũtiroragio, no rĩu tondũ nĩmũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Moridekai amenya maũndũ marĩa mothe me hitho-inĩ, ona amenya maũndũ marĩa mothe mekĩtwo, akĩigua ndigaine gũikara na nguo ciakwa cia igũrũ, ona ndigaine gũikara itũũra-inĩ, ona ndigaine gũikara mbere ya andũ, nĩ tondũ wa ruo rũrĩa agĩire naruo. Nĩ ihinda rĩa gũthaithanĩrĩra bũrũri, nĩ ihinda rĩa kũhoera bũrũri, o kiugo kĩhũthũ Ngai ririkana bũrũri witũ wa Kenya. Na bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Athamaki maigue mage kũigua, atongoria maigue mage kũigua, ahunjia maigue mage kũigua, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ndwĩkorwo moko-inĩ maiti thakame, ndwĩkorwo moko-inĩ ma ahoi mĩhianano, ndwĩkorwo moko-inĩ ma andũ arĩa matenda Ngai, arĩa matongoragio nĩ hinya na marĩtwa, arĩa matongoragio nĩ hinya na ngumo yao, no igũrũ nĩ rĩkũgarũrania ũrĩa rĩagarũranĩirie Moridekai na hinya wa Ngai ũkĩonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo we mũthamaki wa thamaki, ndenengerana guoko-inĩ gwaku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ngĩkwĩra ũhe roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo, na ũngitĩre na ũhotanĩre, na mbara ciothe ũtuĩke wa gũcirũa iria ingĩikio rĩera-inĩ, ona mĩtego ĩrĩa ingĩikio njĩra-inĩ iria ciothe ngeraga. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, na nĩ tondũ wa ũhotani waku, ndĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. No Moridekai ndoĩkaine, ona ndatambũrĩtwo handũ, ona ndarĩ handũ angĩetĩkĩririo akinye nyũmba-inĩ ya mũthamaki, no igũrũ nĩ rĩa mũĩ, thĩ njerũ nĩ ya mũĩ, nake arũgama wega na magũrũ make. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ũkĩmũririkana na ũkĩmũhotanĩra, na rũrĩrĩ rwa Ayahudi rũkĩhonoka ona rwerekeirio gĩkuũ-inĩ, rũkĩhonoka ona rwerekeirio thĩna-inĩ, hinya wa Ngai witũ ũkĩonekana, wega wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na andũ aya arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, o harĩa mũndũ arĩ ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngetĩkia hinya na ũtorania wa Ngai nĩ ũkuonekana. Na nĩ ihinda rĩa gũthaithanĩrĩra bũrũri ũyũ, mwathani, tũneane moko-inĩ maku. Nĩ tũrutanĩte maũndũ maitũ, nĩ tũrutanĩte maũndũ maingĩ, no nĩ ihinda na nĩ mũthenya ndamũra wa gũthaithanĩrĩra bũrũri ũyũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Naguo roho wa kĩũnũhu, roho ũrĩa ũnũhaga kiugo gĩaku, roho ũrĩa ũthatagia kiugo gĩaku, roho ũrĩa ũragaga arĩa mararia, ũrĩa ũragaga Stefano, twĩtigithũkanĩtie naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mĩbango yothe ĩngĩbangĩrwo andũ aku nĩyo ndabangũra rũcinĩ rũrũ, mĩcemanio yothe ĩngĩcemanio, Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndahũrithania cikaro iria, ndamahũrithania mĩtĩ cikaro iria mangĩikara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa megũtũngana nĩgetha mathaithanĩrĩre bũrũri, arĩa megũtũngana nĩgetha mahere mehia ma bũrũri, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na arĩa magĩtũngana nĩgetha mathahie bũrũri na manine bũrũri, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama kwage kĩene bũrũri-inĩ ũyũ kana kwage thayũ, Ngai wakwa, mwathani wakwa, twehererie andũ aya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hoti, mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, mwathani wakwa, magakwĩrira na kũhonoka, bũrũri ũyũ moko-inĩ maku. Thĩ yothe nĩ ĩmenye ũguo, bũrũri ũyũ wothe andũ nĩ mamenye ũguo, atĩ bũrũri wa Kenya wĩ moko-inĩ ma Ngai witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Na riri Mordekai amenya uria wothe wikitwo ri, agitembũranga nguo ciake, akihumba tama wa ikonia. Amenya maundu maria mothe mehitho-ini, ona amenya maundu maria mothe mekitwo. Mordekai ndagiire na thayo, ona ndagiire na gikeno, ona ndagiire na ihinda hihi ria gukire na ria gukinyua. Maandĩko maroiga agitembũranga nguo ciake, akiagira nginya nguo iria humbaga, akiciagira kiene. He handu hari kinya twagire tonga witu kwi kiene, kwi handu hari kinya twagire migunda ino turwagira kiene, kwi ihinda riri kinya twagire makari maria twitiaga namo kiene. Niho hakinyire mundu uyu gwitwo Mordekai, agitembũranga nguo ciake agiciagira kiene, agitembũranga nguo ciake agiciagira gitumi gia korwa ciĩhumbĩte, agitembũranga nguo ciake hihi ciarĩ cia goro kana cia raithi. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, akĩreka ehumbe tama wa ikonia, ũrĩa amenyire Ngai ahota kwaga kũnjigua, tondũ gatani mũthemba mwega ũyũ ndĩhumbĩte ndĩrahetwo nĩ ng'ania, na mũndũ ũyũ ũrahete rĩ nĩ mũhoi wa mĩhianano. Mũndũ ũyũ ndĩragũrĩte nguo ĩno gwake rĩ nĩetanagio na Ngai nyeni. Mordekai agĩtaũkwo na akĩmenya ti ihinda rĩa gwĩtĩĩa na gatani mũthemba mwega, ti ihinda rĩa gwĩtĩĩa na nguo yake ya goro kana ya raithi, no nĩ ihinda rĩa gũtembũranga nguo ĩno na kũmĩagĩra kĩene. Nĩ ihinda rĩa gũthengia nguo ĩno mwĩrĩ-inĩ wake, akĩmenya nĩ ihinda rĩa kũmĩeheria thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Maandĩko maroiga agĩtembũranga nguo ciake cia igũrũ, akĩhumba tama wa ikonia. Tama wa ikonia nĩ kũrĩ na ũrĩa woigaga harĩ Mũisiraeli, na no harĩ na ũrĩa ũroiga ndagĩka-inĩ ĩno. Tigana na arĩa mehumbaga tama wa ikonia mahinda maya, makĩingĩra nyĩmbo-inĩ kana makĩingĩra maũndũ-inĩ marĩa mangĩ. Wa gũkorwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ũrehumba tama wa ikonia, nĩgetha wethe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩgetha wethe ngumo, na nĩgetha ũmenyekane atĩ no ũringithanio na athuri amwe arĩa tene, we nĩ wehumbaga ikonia. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhe ũũgĩ, nĩgetha na tũkũrane roho wa ũhinga ũrĩa ũrĩ thĩinĩ witũ, ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa andũ arĩa tũrĩ nao, nĩgetha Ngai witũ atũrathime na Ngai witũ atũhotanĩre. Tama wa ikonia mũndũ ũyũ gwĩtwo Mordekai akĩwĩhumba, no awĩhumbire nĩ tondũ nĩ amenyire maũndũ mothe ũrĩa mekagwo na ũrĩa mekĩtwo na ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. No Ngai rĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, tama ũrĩa ngwenda twĩhumbe wa ikonia ndagĩka-inĩ ĩno ti ũrĩa tũkwĩhumba wonekane, kũmenyekane Bishop Gĩthirũ nĩ ehumbire tama wa ikonia na nĩ oimagarire gũthiĩ mahoya-inĩ. Ti ũrĩa tũkwanĩrĩra tuge twĩ nja-inĩ cia Ngai, na rĩu nĩ tũthiĩte prayer fasting, nĩ tũthiĩte irĩma-inĩ, nĩ tũthiĩte maũndũ-inĩ matiganĩte, nĩ tondũ nĩ tũrahoera bũrũri. Tama wa ikonia ona wehumba thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku ndũkoimĩre. Tama wa ikonia ona wehumba thĩinĩ wa gĩtũũro-inĩ gĩaku ndũkareke kũmenyekane. No wehumbe tama wa ikonia wĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku ya na thĩinĩ, ũcokie mũrango ũrĩa Mathayo eroiga, wĩte Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ na nĩ egũkũigua. Mahinda marĩa Jona atũmirwo thĩinĩ wa itũũra rĩa Nineve, akĩona Nineve ti kwega, akĩona kũrĩa kũmwagĩrĩire nĩ kũndũ gũgwĩtwo Tarisisi. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, tondũ Ngai ndonete itũũra rĩa Tarisisi. Ngai arũthĩrĩria ũguo onaga itũũra rĩa Nineve, na nĩ amenyaga mũndũ ũrĩa ũkũrĩtoria nĩ Jona. No nake Jona akĩona Nineve ti kwega, tondũ kũu nĩ nyika tupu, gũtirĩ mũndũ ũngĩona wa kũmũhe nginya tũmaĩ twa kũnyua, tiga ta gũkũ mũtũmaga sadaka cianyu na taithi cianyu. Tarisisi kũu kũndũ gũgwĩtwo Nineve gũtirĩ mũndũ ũngĩonire wa kũhe Jona nginya na tũmaĩ twa kũnyua. Twĩtwa mũthemba o wothe, githĩ ndũkĩũĩ mĩthemba ya maĩ ĩrĩa tũkĩgũraga ma supermarket? Gũtirĩ mũndũ ũngĩonekire, nginya karĩa karaithi ga kĩbaũ gũtingĩonekire. Mwathani arogocwo. Na Jona nĩ ataũkagwo wega nĩ itũũra rĩa Nineve ũrĩa rĩhana, no nĩkuo atũmirwo nĩ Ngai akerwo athiĩ arĩgũtũkĩre, arĩre mũthiro wĩ hakuhĩ. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mahinda marĩa Jona ang'athĩirie Ngai, thĩna nĩ wonekanire
thĩinĩ wa meri nĩrĩa aingĩrire akĩingĩra thĩinĩ wa meri nĩgetha orĩra itũra rĩa Tarisisi rĩu nĩrĩona mũĩ wega, na rĩrĩa aingĩrire thĩinĩ wa meri nĩyo gũkĩgĩa na kĩhuhũkanio kĩnene, gũkĩgĩa na thĩna mũnene, gũkĩgĩa na ruo rũnene. Andũ arĩa mathiaga biacara Tarisisi tondũ warĩ bũrũri mũtongu na warĩ bũrũri wa mbara, warĩ bũrũri mũtongu na warĩ bũrũri warĩ na indo nyingĩ, ti wa mbara, sorry. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Mahinda marĩa maingĩririe indo ciao merikabu-inĩ ya Tarisisi, nake Jona akĩingĩra, mbara ĩkĩoneka iria-inĩ, thĩna ũkĩoneka iria-inĩ, ruo rũkĩoneka iria-inĩ, nĩ tondũ nĩ harĩ andũ mathiaga biacara na harĩ ũmwe ũtũmĩtwo akahunjia na nĩ aregire, thĩna wothe ũkĩoneka iria-inĩ, o nginya andũ makĩambĩrĩria kũrania ũũ nĩ atĩa. Tondũ rĩrĩ ũmũthĩ gũtikĩrĩ hĩndĩ ya gathano, gũtikĩrĩ hĩndĩ ya mbura, gũtikĩrĩ hĩndĩ ya rũhuho, gũtikĩrĩ hĩndĩ ya themithũ, na rĩu makũmbĩ nĩ mambĩrĩirie iria-inĩ makĩmenya nĩ matuĩragia maũndũ mũno, na kwarĩ andũ makoragwo mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mũno, makĩmenyaga no nginya akohe mũndũ wĩna gathĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na rĩrĩa macukire mĩtĩ yagwĩrĩire Jona na mathi mamũria makĩmwĩra, akĩmera niĩ ndũmĩtwo itũra rĩa Nineve na njĩtagwo Jona, na rĩu nĩ kũrĩra ndĩrorĩra itũra rĩa Tarisisi. No handũ ha meri yothe ĩgĩthire rĩ, na tondũ mĩtumba yanyu nĩ yaikio rũĩ-rĩ, tondũ nguo cianyu cia kuma Italy nĩ ciaikio rũĩ-rĩ, tondũ nguo cianyu cia gũkiuma Canada nĩ ciaikio rũĩ-rĩ, ona tũbuti twanyu twa kuma UK tarĩu kũrorete heho nĩ twaikio rũĩ-rĩ. Ngai witũ tũteithie mũno, rĩu no niĩ mwatigara gũikia iria-inĩ ũguo rĩ, tondũ indo cianyu nĩ ciathira-rĩ. Ngai witũ tũteithie mũno na tũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku. Ona niĩ rĩu njoya mũnjikie iria-inĩ nĩgetha mũhonoke. No andũ acio matigirwo me empty handed, andũ mathiaga biacara, andũ mathiaga wĩra-inĩ tondũ meciragia indo icio nĩ ciraritũma marikabu ĩgĩe na thĩna. Na rĩrĩa Jona aikirio thĩinĩ wa iria-inĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga akĩmerio nĩ kĩũngũyũ, na amerio nĩ kĩũngũyũ. Kĩũngũyũ kĩu nakĩo ngwĩciria nĩ gĩakĩhoete Ngai nĩgetha kĩone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Na hihi rĩrĩa kĩameririe Jona no kĩagĩire na ũndũ wa gũgĩkena tondũ nĩkĩona kĩndũ gĩa kũrĩa. No harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia, Jona ndarutĩte iratũ akĩmerio, ndarutĩte nguo akĩmerio, ona njuĩrĩ arĩ nayo, no menye andũ acio makoragwo na njuĩrĩ ndaihu, na ameririe arĩ o mũgima. Na enda thĩinĩ ya kĩũngũyũ akĩaga kũbutha, thĩinĩ wa nda ya kĩũngũyũ akĩaga kũbutha, na agakũbutha enda-inĩ ya kĩũngũyũ. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga aikarire kuo thikũ ya mbere na thikũ ya kerĩ, thikũ ya gatatũ agĩtaũkwo. Harĩa ataũkĩirwo enda-inĩ ya kĩũngũyũ nĩ njũĩ nĩ kũhoya hoire Ngai na nĩ gũthaitha thaithire Ngai, nake Ngai witũ akĩmũigua, nake Ngai witũ akĩmũthikĩrĩria. Nakĩo kĩũngũyũ-rĩ ngwĩciria gĩethaga handũ kĩngĩtahĩka tondũ kĩmeririe kĩndũ gĩtarĩ kĩega, kwanja kĩndũ gĩtũmĩtwo gĩkarega. Ũguo nĩ kĩndũ kĩbuthu maitho-inĩ ma Ngai. Kwaga gwathĩkĩra Ngai nĩ ta kĩndũ kĩbuthu, kwaga gwathĩkĩra Ngai nĩ ta kĩndũ kĩgandu. Ũguo kĩũngũyũ kĩmeririe kĩndũ kĩgandu, kĩmeririe kĩndũ kĩbuthu, gĩgĩetha handũ kĩngĩtahĩka. Na mahinda marĩa kĩorũraga kũu iria-inĩ gĩgĩetha handũ kĩngĩtahĩka nĩgetha kiumo nĩ ũru ũyũ ũgĩire nda, nĩ thĩna ũyũ ũgĩire nda, gĩkĩambĩrĩria kũrũngũrĩrwo, gĩkĩambĩrĩria kũigua nda ta ĩraimba, gĩkĩambĩrĩria kũrigwo nĩ nako, gĩgĩetha handũ kĩngĩtahĩka kĩoimĩrĩire o handũ hegwĩtwo Nineve. Na nĩho gĩathire gĩgĩtahĩka mũndũ ũgwĩtwo Jona. Na gĩathi gĩatahĩka Jona, nyonaga Jona toimire ehurĩte maitho ũguo, akĩhingũria maitho amenye kũrĩa arĩ, akĩrora akĩona kĩbaũ kĩnene iria ciakagwo mĩhaka-inĩ, githĩ ndwacimenya ciĩkĩragwo mĩhaka-inĩ kũndũ, welcome to Nineve. Akĩrigwo Ngai, niĩ na ndĩrathiaga na gũkũ Tarisisi, haha ndatahĩkwo akĩrĩ Nineve. Nyonaga atũngirwo nĩ kĩbaũ kĩnene kĩandĩkĩtwo na maandĩko ma black, na haha thĩ hagagĩkĩrwo rũri rwa Nineve, welcome to Nineve and preach the gospel, whether you like it or not, you have to preach it. Hayaya, tondũ ndũngĩũrĩra kiugo kĩa Ngai na ndũngĩũrĩra mũgambo wa Ngai, ndĩ haha haikũnia. Na rĩrĩa ambĩrĩirie gũkĩhunjia Nineve, mũthamaki ũcio wa bũrũri ũcio akĩigua ngumo ya mũndũ ũgwĩtwo Jona, akiuga nginya na ng'ombe itikanyue maĩ, ona itikaheo gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, na andũ othe mehumbe ikũnia. Na haha nĩho wĩhumbi wa ikũnia wonekanire, na makĩhumba makũnia. No Ngai
thutha wa thikũ cigana ũna nĩ aiguĩte kĩrĩro kĩa Nineve. Ikonia kwĩhumba, no twĩhumbe makonia, no makonia ma mahinda maya nĩ makwĩonania tũgĩetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, tũgĩetha ngumo, no ti Ngai tũretha. No korwo no hagĩe ũmwe kwĩhumba ikonia nĩ tondũ wa kwarĩrio nĩ Ngai, nĩ tondũ wa gũtungatwo nĩ Ngai. Ikonia rĩtarĩ na rũmena, ikonia rĩtarĩ na ũhinga, ikonia rĩtarĩ na mwĩtĩo, ikonia rĩrekereirio nĩ Ngai. Ngai no aririkane bũrũri witũ. Na ikonia rĩa kwĩhumba rĩtirĩ kĩnyararo, rĩtirĩ rũmena, rĩtirĩ ũiru na rĩtirĩ njuko. Ngai witũ arotũteithia mũno. Na ikonia rĩrĩ nĩ ngwenda gũkwĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, rĩehumbwo nĩ Moridekai, rũrĩrĩ rwa Ayahudi rwarĩ ruthire kwĩhumba tu ikonia kwa Moridekai, narĩ wiki ng'a akĩhonokia rũrĩrĩ rwa Isiraeli. Ngai witũ arotũteithia mũno. Nĩ hekuoneka ũmwe kwĩhumba ikonia nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ. Nĩ hekuoneka ũmwe ũtegwĩtĩĩa no mote kũruta wĩra tondũ nĩ aigua. Akorwo nĩ mwĩtwe naguo wa Ngai, ehumbe ikonia, atehũrange gatani mũthemba mwega, na gũtembũranga nguo ya igũrũ nĩ kuuga atĩrĩrĩ, gũtembũranga nguo ĩno igũrũ nĩ kuuga atĩrĩrĩ, nĩ ndanina mwĩtĩo, nĩ ndanina mwĩyũngũrũrio, nĩ ndaiga indo ciothe thĩ, ũtonga na ngumo na gĩtĩo ciothe nĩ ndaciga thĩ, Ngai nĩgetha tũririkanĩre bũrũri. Moridekai akĩhumba tama wa ikonia, no nao Ayahudi magĩtuĩka kũhonokio moko-inĩ ma thũ. Jona, Nineve ĩkĩhumba tama wa ikonia, gwathanĩtwo nĩ mũthamaki, Ngai akĩgarũra gĩkuũ kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Nineve. Kũngĩhumbwo ikonia, ikonia rĩtarĩ ũhinga, ikonia rĩtarĩ rũmena, ikonia rĩtarĩ ũthũũro, Ngai witũ no aririkane bũrũri ũyũ. Ngai witũ arotũteithia mũno, Ngai witũ arotũteithia mũno. Na ndĩmwĩrire ndiroiga twĩhumbe makonia macio maroneka, no nĩ kũrĩ na ũũgĩ ũrĩa Ngai akũhete. Nguo ya kũgirĩka ndũhumbagwo nĩ mũndũ, nguo ya kwĩnyihia ndũhumbagwo nĩ mũndũ, ĩhumbanagwo nĩ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ. Mwathani arogocwo. Ndĩrona Joyful gĩtaka kĩũria, what do we means by put on sackcloth? Nĩ kĩũria kĩega, no amba ũikare o nakĩo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mahinda marĩa Ngai witũ arekereirie mũndũ gwĩtwo Moridekai amenye thiri, akĩreka atembũrange nguo yake ya igũrũ, akĩreka atembũrange nguo yake ĩrĩa onekanaga akamenyekana. Ndiũĩ kana nĩũĩ nĩ harĩ nguo wĩkĩraga, ta rĩu andũ arĩa mekĩraga tũbica tũrĩa tũgĩtagwo tũ profile picture, nĩ harĩ nguo, ona nĩ harĩ mũndũ wonaga na nguo ĩmwe ũkamenya ũcio nĩ ng'ania tondũ nĩ ũmũmenyerete na nguo ĩyo. Nguo ĩno yoĩkaine ya Moridekai, ndiũĩ kana yarĩ ya kabuti, ndiũĩ kana yarĩ ya yatariĩ, no akĩmĩagĩra kĩene, akĩmĩtarũranga nĩ tondũ wa ruo, agĩkĩra ikonia. Mwathani arogocwo mũno. Na ciũria ingĩ nĩ mũrĩtigaga kũũria tondũ tũrathoma maandĩko. Mwathani arogocwo. Mũndũ gwĩtwo Moridekai agĩtembũranga nguo ĩrĩa hihi oĩkaine nayo, na agĩtembũranga nguo ĩrĩa andũ mamuonaga makahia rĩrĩa nĩ igoti nĩ ta rĩrĩa rĩa Moridekai, akĩrĩaũra, akĩrĩeheria thĩinĩ wa mwĩrĩ wake, akĩmenya nguo ĩno nĩ ngũmĩeheria, nguo ĩno nĩ ngwĩyaũra, ndĩhumbe nguo ĩtarĩ ya gĩtĩo, ndĩhumbe nguo ĩtarĩ ya kwendeka maitho-inĩ ma andũ, ndĩhumbe nguo ĩtarĩ, Mwathani arogocwo mũno, ĩtarĩ ya igweta, ndĩhumbe nguo ya kwĩnyihia na gwathĩkĩra Ngai. Na rĩrĩa ehumbire nguo ĩno, akiumagara
agithie maruini ndaiganirire akimenya haria thito-ini iria yakwa hena maguta maria mwihakaga mukanunga wega hena maguta maria mwihakaga mukahota kumagara gutikirio mario kihuthagira ithe ndoi maguta maku mario huthagira ukiumira ithe na gutikire mangi makiguragwo makaigwo kabeti-ini ati mamoko mahunyuka ukehuta hutia ithe to tukirito gukire angi makagora tuindo ta tugu twakwigemagemia ni wonaga atumia ringi makiuma ngari ukona eroraga cici-ini haka Josephine Wanjoya githe toguo mugikaga ngai toro tuteithia muno akiruthiriria akinyarara maguta macio akiruthiriria akiaga kiene gia gukorwo arurite akiruthiriria akiaga kiene gia gukorwo mururu mwathani arogocwo akioya muhu akiitiriria Bwana asifiwe ati ona akiitiriria muhu neitiriria muhu ndaikarire hau eitiririe muhu ari ndaikarire hau ehumbeire ikonia oimagaririe ategwitigira tondu ndari na thoni gatagati-ini ka witikio wake ndari na thoni gatagati-ini ka undu uriekaga na ndari ndekaga unigetha onwo kana atiiwo ni andu kana igwike niyo maundu muno kana igwike niwe mundu uria mugi muno ndekaga uguo nigetha agietha ngoga mwathani arogocwo akiumagara agithie itura gatagati na kinya itura-ini riri gatagati ri mwathani arogocwo egwika atia akirira aniriire muno irira ria kieha agiita maithori maingi muno ena ruo ruingi muno irira ria kieha maithori maya ma Mordekai ngigeria gwiciria uhoro wamo nindimaririkanaga kana ngamaiyukia ta maria maitirwo ni mundu wa Ngai wetagwo Danieli andu aria Ngai atene a nyumba ya Isiraeli ni maremeire Jehova makioya Ngai nyeni Ngai onoguo akirakara kimatiganiria mari ikimagitao ni Nebukadinezaru Danieli akirira muno maithori maingi ma na ruo rwari runene rwanaga ta rwa gikuũ Ngai onoguo akirakara kimatiganiria mari ikimagitao ni Nebukadinezaru tareke tucokere ha nigetha unyite na tuine hamwe nawe Danieli akirira muno maithori maingi ma na ruo rwari runene rwanaga ta rwa gikuũ Ngai onoguo akirakara kimatiganiria mari ikimagitao ni Nebukadinezaru maithori macio maririrwo ni ndungata theru nimo matumire Ngai aririkane kigongona Ngai onoguo akirakara kimatiganiria mari ikimagitao ni Nebukadinezaru irira riria riarirwo ni Danieli rigituma Ngai aririkane kigongona irira riri riarirwo ni mundu gwitwo Mordekai nirio riatumire Ngai aririkane Ayahudi mwathani arogocwo muno tobe tuheo rwimbo nigetha tuthie na mbere wambe unyitirire o hau na nigetha Ngai witu aturathime tukinjira kamura-ini ga keri reke twambe tuigue rwimbo Kaini ya kiuragwo dunia nyarire kire ngoro ya kathabina yarike kimuona kia mai mawa kiruta igongona ria guthaitha Jehova ni ukena uguo niguo gugakenwo ni njamba iria ikahota iguru Jerusalemu njeru urathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu
rĩa igongona. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo. Arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota, nĩmakenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota. Rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona. Agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra ndwothe kwĩ ngoma iria gĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ngai witũ nĩatũhete ũhoti na nĩatũhete hinya, na Ngai witũ nĩatũhete roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo. Rekei tũikare thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai tũtegũthangania na tũtegũcenjia, na Ngai amũrathime mũno. Twĩ thĩinĩ wa Esteri 4 na kwambĩrĩria 1, na tũrathoma ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Moridekai. Ngai kũigua kĩrĩro kĩa Moridekai. Ngai witũ atũrathime mũno na twĩke wega. Nĩtwathoma kamũra-inĩ ka mbere atĩ na rĩrĩ Moridekai amenya ũrĩa wothe wĩkĩtwo rĩ, agĩtembũranga nguo ciake, akĩhumba tama wa ikũnia, ona akĩitĩrĩria mũhu, akiuma agĩthiĩ itũra gatagatĩ, akĩrĩra anĩrĩire mũno irĩra rĩa kĩeha. Agĩita maithori ma kĩeha, akiugĩrĩria, Mwathani arogocwo, agĩita maithori marĩ maingĩ ma. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũyũ ena ikũnia, ena tama wa ikũnia,
nĩaitĩrĩirie mũhu mũtwe, nĩaingĩra thĩinĩ wa itũra gatagatĩ ndegwĩtigĩra, akĩrĩra anĩrĩire mũno irĩra rĩa kĩeha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gatagatĩ-inĩ ka bũrũri-inĩ ũrĩa tũrĩ wa Kenya, nĩ kũrabatarania tũrũgame mwanya-inĩ nĩ tondũ wa kwenda bũrũri witũ, nĩ tondũ wa gũthara bũrũri witũ, nĩ tondũ wa Ngai aiguĩrĩre bũrũri witũ tha, na nĩgetha Ngai witũ eke maũndũ manene. Tũtikwaria matukũ mothe ũhoro wa bũrũri. Kĩrĩa tũngĩenda nĩ kuga, kana kĩrĩa ingĩenda nĩ kuga tũhoere bũrũri, tũhoere mũthamaki witũ, tũhoere arĩa othe marĩ rungu rwake, na Ngai witũ atũteithie. Na kũngĩkinyanĩra kũrĩ roho mũũru ũngĩoneka thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ũretia thakame, ũngĩenda ũitangĩki wa thakame tũregane naguo. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ na roho mũũru ũngĩenda kũnũha andũ tũregane naguo. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ roho mũũru ũngĩenda kũnũha nginya na gĩthomo gĩa ciana citũ tũregane naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ roho mũũru wa wara ũngĩkorwo ũkururĩtio nĩ mũndũ kana andũ, Ngai witũ aguũrie roho ũcio wa wara nĩgetha tũũtaũkwo na tũũmenye thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tama wa ikũnia nĩ tũkwĩhumba, na tama wa ikũnia ndakwĩra ũrĩa ũrehumbwo ihinda rĩrĩ nĩ wa andũ monekane, nĩ wa andũ matambũrwo na kũmenyekage. Nĩwonire Bishop Gĩthiri egwĩkĩrĩte tama wa ikũnia, waya gũkorwo wehumba mwĩrĩ no ngoro-inĩ gũtirĩ kĩndũ. Nake ũyũ ũthuthuragia ngoro thĩinĩ, nake ũyũ wonaga nginya mara thĩinĩ ũrĩa kũhana, na nginya mwĩrĩ witũ thĩinĩ ũrĩa hana na ũrĩa thakame ĩracera, arothuthuria ngoro citũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai akũrathime na gwĩke wega, we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, we mwanake ũyũ mũirĩtu na mwana mũnyinyi, we ũreharĩria kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ tũkũũhoera, nĩ tũkũũthaithanĩrĩra nĩgetha Ngai eke maũndũ mega na Ngai eke maũndũ manene. Na kũngĩkinyanĩra kwĩna magongona marutĩtwo kana makarũgamio, mohoi wa mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, nĩgetha maangamice kanitha wa Ngai, maangamice andũ a Ngai, ta ũrĩa Paulo arũgamire itũra rĩa Athens akĩaria ũhoro wa Ngai ng'eni, akĩaria ũhoro wa Ngai iria ciarĩ kuo, nginya athuri a kĩama kĩa Areopago magĩtũngana nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Paulo, makĩũrania rĩu ũyũ rĩ, mwanake rĩ, areciria tuonete maũndũ maigana bũrũri-inĩ ũyũ, areciria nĩ atĩa tũtoĩ, nĩ atĩa tũtoĩ, ndeto ici araria cia mũhuhu rĩ, aciguĩrĩire kũ? Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. We nĩwe ũthurĩtwo nĩ Ngai, we nĩwe wamũrĩtwo nĩ Ngai, nĩgetha ũhote kũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa bũrũri. Niĩ nĩ niĩ thurĩtwo nĩ Ngai to tũrĩa bũrũri ũyũ, nĩgetha hote gũthaithanĩrĩra bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ kamũra-inĩ ga kerĩ thĩinĩ wa Esteri 4, rĩu kamũra-inĩ ga kerĩ, ningĩ agĩthiĩ akĩrũgama kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki nja, nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ wetĩkagĩrio gũtonya kĩhingo-inĩ kĩu kĩa mũthamaki thĩinĩ ehumbĩte tama wa ikũnia. Mwathani arogocwo. Na haha nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie wega, na mũndũ wĩna matũ ma kũigua igue, mũndũ wĩna maitho ma kuona one, na Ngai atũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku. Arĩkia gwĩka maũndũ maya mothe, nĩarĩra, nĩanĩrĩra mũno, nĩaingĩra itũũra-inĩ gatagatĩ, nĩaitĩrĩria mũhu, nĩehumba tama wa ikũnia, agĩthiĩ akĩrũgama kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki hau nja. O ta ũrĩa ngũmwĩrĩte, aingĩ aitũ tũtingĩhota, tũtingĩthĩgĩrĩria, ona tũtingĩciria. Mũndũ ũgwĩtwo Moridekai ndeciririe, ndathĩgĩrĩirie, ona ndoĩ, tondũ arĩ nja ya kĩhingo kĩa mũthamaki. Ũguo nĩ kwahĩtũkĩtio watho atĩ gũtirĩ mũndũ ũkũingĩra kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki thĩinĩ
ehumbite ta mawaikonia gutire mundu gwitikirio na haha unyite wega na uthikiririe wega Ngai toro tuteithia muno gutire mundu gwitikirio gukorwo mathaithana-ini mothingu no theru thiini wa wabici-ini ya Ahasuerusu gutire mundu ugwitikirio kuingira ehingite kuria na kunyua thiini wa wabici-ini ya muthamaki uyu wetagwo Ahasuerusu ndika ni turatwarana gutire mundu ugwitikirio ehumbite ugwitikirio kuingira kana kinye kihingo-ini kia muthamaki ehumbite ta mawaikonia kana eitiriirie muhu mutwe ehumbite nguo ya mathaithana gutire mundu ugwitikirio na gutire kanitha ugwitikirio gutire mutungatiri ugwitikirio gutire evangelist ugwitikirio gutire apostle kana bishop ugwitikirio aingire thiini wa nyumba-ini ya muthamaki wetagwo Ahasuerusu ehumbite ta mawaikonia nigetha thia kariririe ruriri nigetha thia kararirie Ayahudi no mundu uyu gwitwo Mordekai akimenya ni nguthie ndugame kihingo-ini kia muthamaki nja ni undu gutire mundu ona moretikirio na gutire mundu ona umwe uraheka gitio ni tondu wa utungata wake gutire mundu ona moretikirio weitiriirie muhu mutwe kana wehumbite ikonia gutire mundu ona umwe gwitikirio aingare thiini wa kihingo-ini kia nyumba ya muthamaki kwanja ehumbanitio uguo ucio ni muhunjia uriku kanitha wake wina andu igana oka gwika atia guku Ngai aratuteithia muno ati wina ndumiriri ya bururi uthia na ngari iriku uhunjagirie andu igana baba wanyu ari ki baba wanyu ni hari handu ari athurwo na chairman wa munada ucoke utwire riu wewe na ndumiriri baba wanyu ni hari handu ari aigwika gatagati-ini ga athuri itangira atire baba wanyu ni arutite mburi cia kiama Ngai toro tuteithie muno aciari itu no makorwo matioikaine nyumba itu no ikorwo ndioikaine no nyumba ya Jesse ndioikaine nyumba ya Jesse ona Saũlũ ndamiũĩ no igũrũ nĩ rĩa miũĩ no ihinda rĩa kinya rĩa gũitanĩrĩria maguta matiathire thĩinĩ wa kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya mũthamaki mathire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Samueli na Daudi nĩ ariganĩire nginya mũciĩ kwao no igũrũ rĩtiariganĩirwo nĩwe igũrũ rĩtiariganĩirwo nĩwe Ngai witũ arotuteithia muno ndũrĩ ndũmĩrĩri ũngĩheana ndũrĩ riboti ũngĩkinyia tondu gutire mundu ukui tondu gutire mundu ũngĩgũthikĩrĩria tondu kwanyu gũtiũĩkaine ona ndũĩkaine wathomagira thukuru ĩrĩkũ no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ nĩ ngũgoca Ngai mũnene wa ita ũrĩa ũtatĩagĩra andũ maũthĩ ũrĩa ũtabataraga CV cia mũhuro wa riũa ũrĩa ũbataraga tu CV o thingu no theru no ũhoro wa ma na nĩwe gũka igũrũ rĩaku mũthuri ũyũ we mũtumia ũyũ mwanake na mũirĩtu nigetha ũkorwo ũgĩqualify kũrũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ gatagatĩ-inĩ ka bũrũri-inĩ witũ wa Kenya wĩtĩkĩrio gũkorwo ũgĩthaithanĩrĩra bũrũri-inĩ igũrũ no thĩ ĩno no ĩkũhingĩrĩrie wĩtĩkĩrio gũkorwo ũkĩhoera nginya mũthamaki-inĩ igũrũ no mabodyguard no magwĩkĩrĩre baria wĩtĩkĩrio ũkorwo ũkĩhoera bũrũri wĩ wothe no ndũĩkaine ta mũtungatĩri ũĩkaine tu ta mũndũ wa kawaida tondu nginya na theological college ndwagĩthiĩte Ngai witũ arotũteithia Ngai ũyũ wonaga hitho-inĩ agũteithie wĩ ũrũgamĩte nja ya gate ta Mordekai tondu nĩwe Ngai arenda kũigua kĩrĩro gĩaku kĩrĩro kĩa andũ arĩa me nyũmba thĩinĩ gĩtirĩ kũndũ kĩrathiĩ mĩario ĩrĩa ya andũ arĩa me thĩinĩ gũtirĩ kũndũ ĩrathiĩ no maithori ma andũ arĩa marĩ nja ya itũũra Ngai nĩ ekũmaigua na nĩ ekũmathikĩrĩria
maithori mandu aria mareja itura Ngai ni amathikiriirie na mandiko maratwirio thiini wa maundu ma matuko ma tene 16 kamara-ini ga kenda ati Ngai ni kururia roruria maitho make agicaria mundu uria kwenda guteithio niwe. Ngai ururia maitho maku thiini wa bururi wa Kenya ukietharia athuri na atumia na anake na airitu na ciana cia ngenge kungikinyanire ni kuri na uru wathiriirio kuri athuri kana atumia na anake na airitu. Jehova ururia maitho maku uguo ukanigetha mathare na matigithukanie na uru wothe thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu arotuhotanira muri na mwari wa ithe witu. Ngai witu arotuhotanira uyu ikarite giti-ini gia thingu na utheru. Mundu gwitwo Moridhekai ndakinyaniretie ithimi wa guthie thiini wa nyumba-ini ya muthamaki ona gwatuika niwe warangagira kihingo-ini kwa muthamaki. Mundu gwitwo Hemani hari undu atoi no Moridhekai nioi. Moridhekai nioi kuinamirira mundu wina mwiri na thakame ni mahitia no Hamani ndoi. Oya ainamirirwo na atugirio muno netwo muheshimiwa etwo mugathe mubogothi kana uria rigitwo no Ngai witu Ngai uria wonaga hitho-ini ndarathuthuria taito iria andu menacio ndarathuthuria mbeca iria andu menacio ndaramakio ni utonga waku kana migunda yaku ona ndaramakio ni githomo kiria winakio aramakio ni ngoro ya uthingu na gwitikia na gwitikira na kumbura na kuga Jesu ni mwathani. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu aroturirira na Ngai witu arotuhotanira na tuike wa kuigua kiriro kia Moridhekai wa ihinda riri. Ni wega ni tondu wa mundu wetagwo Moridhekai agithie kirugama kihingo-ini kia muthamaki nja undu gutire mundu ona uriku wetikagirio gutonya kihingo-ini kia muthamaki thiini ehumbite tama wa ikonia. Muthamaki ugwitwo Aritasasita agitikiria mundu ugwitwo Nehemia aingire thiini no arotheria mundu ugwitwo Nehemia akiona yuritwo ni kieha akiona yuritwo ni kieha kinene muno akimuria niki kiuru tondu ni woneka wina kieha akimuria ingigikena atia riria tofuri twa baba turoneka twijaga ruthingo ruothe rwa Jerusalemu ni rumomokete ruiruga ni ruthirite andu ni magite itio andu ni magite gikeno no njitikiria we muthamaki Aritasasita thie ngake ruthingo rwa Jerusalemu uhe marua unjitikirie thie ngake ruthingo rwa Jerusalemu. Na riria muthamaki Aritasasita ahoirwo ihoya ni Nehemia kiugo kia Ngai kiugaga akimwitikirira na akimuhe marua no ni thutha wa mundu gwitwo Nehemia kuhinga kuria na kunywa na agaikara ethikiire matuko maingaingi niguo kiugo kia Ngai kiugaga akihinga kuria na kunywa na thie mbere ya muthamaki agitikirika. Ni kurabatarania ihinda andu marugame mwanya-ini andu marugame ciungano-ini andu mathaithe Ngai uria we nigetha Ngai aririkane ciana citu bururi-ini wa Kenya. Ngai aririkane maithe maitu Ngai aturirikane na atuhotanire aririkane atumia ndigwa na aririkane ciana cia ngoriai. Ngai eke undu munene thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu munathime muno na mwike wega na tutaukwa atiriri Moridhekai ndakinyaniretie ithimi onawe ni wonekaga tutakinyaniretie ithimi no iguru ni rikui iguru kwa baba matu-ini ni makui thirikari ya Jerusalemu njeru ni kui thirikari ya matu-ini ni kui iria takui ni ya guku muhuro wa riua. Athuri aria 28 na ciumbe iria imuoyo ciaga gukorwo ciina ritwa riaku no guku ritwa riaku gutire handu rikirite nginya na thukuru iria wathomagira waya gukorwo ni riariganire. Ngai witu arotuteithie na tuhotanire to tutire handu tuikaine guku muhuro wa riua no iguru ni tuikaine nduri handu uikaine thiini wa itura riaku nduri handu uikaine gatagati-ini ka andu aria utindaga nao na gutiri undu magwiciragia no iguru ni riragwiciria undu na niwe Moridhekai wa muthenya wa umuthi. Kwa muthamaki gutiingiragwo uguo kwa muthamaki ni gwathiagwo na appointment na ni kwari na condition
tondu ni kwari na dressing code iria ungiingirire nacio kwa muthamaki. Wa mbere, condition number 1, ndungiingirire na tama wa ikonia, ni ugucambithia State House. Ndungiingirire wiitiriirie muhu mutwe, ni uguconorithia muthamaki, kuoneka ta gutari iganda cia maguta, na niguo cia maguta cie nyingi ta sana thiini wa bururi wa Kenya, tondu andu thiini wa bururi wa Kenya ni atongu. Ana no kuri kwa muthamaki ni ukienda gukaingira mundu muthaka, ona tigane tari wa iritu maranyua dawa makeruha muno, kona mundu ni eruha uru. Ngwiciria no kubataraga mundu mweru kuria kwa muthamaki, no ukibataraga mundu muthaka, na dawa icio cia airitu kweruhia aria macithondekaga o maticinyuaga. Ngai aroiguira airitu itu a bururi wa Kenya tha na atumia itu ona thiini wa Africa as a whole. Ngai witu arotuiguirira tha mahinda maya tondu ni Ngai, na nigenaga muno ni Ngai uyu tondu uria akumbire wi mundu wa magegania. No kwa muthamaki ndugwitikirio kuingira tondu wa mbere ni wihumbite tama wa ikonia. Tama wa ikonia ndirenda tugarure hanini, tuwite nguo ya ithaithana, ni wihumbite mathaithana, ni wihumbite kuria na kunyua, ni wihumbite gwitikirika maitho-ini ma Ngai. Na kuria kwa muthamaki thiini, kuria kwa muthamaki Ahasuerusu, kiria kiyurite kuo ni uhoi wa mihianano, kiria kiyurite kuo ni roho wa njuku, kiria kiyurite kuo ni roho wa rumena kwa muthamaki Ahasuerusu, na kiria kiyurite kuo gutiragocwo Ngai wa iguru. Uguo waingira kuo wina roho wa guthaithana, ni ukung'aurania mihianano yothe ya muthamaki toria wetagwo Nebukadnezaru, ni ukuharagania hinya wothe wa muthamaki Firauni, wa nyoka ciake na gwake na araguri ake. Tondu Musa ingira thiini wa State House ni kung'auranirie uthamaki wa Firauni, na nikio haha marahingiririo, nikio ha Mordekai arahingiririo, nikio nawe wanahingiririo, nikio na ndungitwo micemanio-ini imwe tondu we wi mwite na wi murathime na ni uguthie kung'auranio hoi wa mihianano, we wi muthure na wi muitiririe maguta. Ngai witu aroguteithia muno na arogwika maundu mega, na Ngai arokuhe roho wa utauku, na Ngai arotuhe roho wa umenyo. Maandiko makoiga ningĩ agĩthiĩ akĩrũgama kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki nja, nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wetĩkagĩrio gũtonya kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki thĩinĩ ehumbĩte tama wa ikonia. Kũrũrĩra hau nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩgiria ũkorwo na ũgĩheo gũtongoria handũ, ona ũgĩtĩkĩrio kũingĩra maruga-inĩ mamwe, ona ũgĩtĩkĩrio gũthiĩ matũũra-inĩ mamwe, kwaya gũkorwo nguo ĩrĩa wĩhumbĩte nĩ ya ikonia kana nĩ ya mũhu, nĩ wĩitĩrĩirie mũhu mũtwe na nĩ nguo cia gĩconoko. No mũndũ wĩtĩtwo matu-inĩ, mũndũ wĩtĩtwo nĩ Ngai, ici nĩcio nguo cia gwĩtĩkĩrĩka ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kamũra-inĩ ga gatatũ, Mwathani arogocwo mũno, na ngwĩciria no tũrataũkwo na no tũthiĩte wega. Reke tũingĩre mwena-inĩ wa YouTube ya Reverend Rachel nĩgetha tuone ndũmĩrĩri iria irĩ kuo. Twambĩrĩrie na Mr. Kuria, twambĩrĩrie na rũgongo. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo tũgũkinyĩte hau Jane Mũhũthia, Ngai akũrathime nĩ twakuona, Ngai agwĩke wega. Esther Karanja nĩ ndakuona, Jane Kĩhara nĩ ndakuona, Sylvia Bao nĩ ndakuona, Beatrice Ngoge ndakuona, Mary Nelson, Mary Gĩtũ nĩ ndakuona, Anisia Njerũ, Esther Mwangi, Sena Njoki, Milka Gĩtaũ, Josephine Wanjoya. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Tareke tũthiĩ mwena-inĩ wa fan page tũthome ndũmĩrĩri irĩ kuo na ũnjĩre harĩa tũkwambĩrĩria. Samuel Irũngũ nĩ ndakuona ũkiuga amen. Catherine Kamau nĩ ndakuona, Isaac Bamusho nĩ ndakuona, Nancy Kongo nĩ ndakuona, Esibaib nĩ ndakuona, Alice wa Mam nĩ ndakuona, Edwin Gĩthara nĩ ndakuona, Nancy Kongo nĩ ndakuona. Mwathani arogocwo mũno. Karen Jane nĩ ndakuona, Elisa Ngugi nĩ ndakuona. Ngai amũrathime mũno. Keti wa Kethi Samuel nĩ ndakuona. Inyuothe nĩ ndamuona, na Ngai amũrathime na mwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Tũrorete kũingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ, na nĩ ngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ ũrataũkwo, nĩ ũranyita
mwathani arogocwo na tondu twi hema-ini ya gitungano ri ni uri undu uraigua thiini wa hema-ini ya gitungano ni uramenya we niwe Ngai athurite wi Moridekai wa muthenya wa muthe ni njui aingi anyu haha matingenda gwitwo ma watchmen tondu moimite level-ini ya ma watchmen nio mandikaga ma watchmen no Ngai arabatara ngoro ya kwinyihia Ngai arabatara ngoro ya kuhehenjeka ni njui ni umite level-ini ya gwitwo Moridekai ni njui ni umite level-ini iyo Ngai aroguteithia muno na Ngai arokuhe utauku ni njui ndungenda kuigua gwitwo watchman askari ndungenda kuigua haleluya no ririkana uyu muthigari ena thiri itari na andu aria makuhiriirie muthamaki uyu muthigari ena thiri itari na Hamani uyu wingiti-ini ena undu oi githe nduona na guthaithana nio i githe nduona ona kuima ni aramenya na ni arataukwo Ngai toro tuteithia muno etikira gutuika muthigari muthenya wa muthi witikira gutuika gateman tondu hena thiri kurekererio thiini waku ene nyumba matoi acio rangagira matoi mandiko makoiga atiriri na bururi kuria guothe uhoro wa andu ucio wa undu ucio muthamaki athanite wakinyire ona watho ucio wake wa kurumirirwo gugikigia kieha kinene kuria Ayahudi matuire ona gukihingwo kuria irio ona gukirirwo gukihuragwo ithuri nao andu aingi magikoma thi mehumbite matawa ma makunia meitiriirie muhu leke tuheo rwimbo nyambe gunde tumai nitugucoka tuingire undu-ini ucio ungi nawe wambe kunde tumai na wihariririe thiini wa kamũra-ini gaka ga gatatu tondu ni waigua uria gatwira tareke njokere ringi na bururi kuria guothe uhoro wa undu ucio muthamaki athanite wakinyire ona watho ucio wake wa kurumirirwo gugikigia kieha kinene kuria Ayahudi matuire mwathani arogocwo Muyahudi wa muthi niwe Muyahudi wa muthi ni nie na kuria tutuire cikaro iria tutuire ni ciagithitio thayo ni ciagithitio hinya ni ciagithitio uge Ngai witu arotuteithia ni ihinda ria wi haria uri thiini wa itura ria Eldoret thiini wa itura ria Kiambu thiini wa itura ria Kitale thiini wa itura ria Malindi na Mombasa aria mari mwena wa Mombasa aria mari mwena wa Mombasa Mtwapa aria mari mwena wa Malindi aria mari mwena wa Nyaribiki na kuu guothe Ngai witu arotuteithia ni ihinda ria gwitugutania wire Ngai ndi thiini wa kaunti ino ya Mombasa na kaunti ya Mombasa thiini wa bururi wa Kenya no ni ndatua matua mega na marumu ni ndatua matua makuruirira ruriri rwakwa ndatua matua makuruirira bururi wakwa matua makuruirira ruriri ruria ndi thiini waruo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na bururi o wothe kuria guothe uhoro wa undu ucio muthamaki athanite wakinyire ona watho ucio wake wa kurumirirwo gugikigia kieha kinene kuria Ayahudi matuire ona gukihingwo kuria irio ona gukirirwo gukihuragwo ithuri nao andu aingi magikoma thi mehumbite matama ma makunia meitiriirie muhu leke tuheo rwimbo na rwimbo ruru rugithie na mbere urio hari uri ni ihinda riaku ria guturia maru wambararie moko maku na iguru wire Ngai ningwenda uririkane bururi uyu witu wa Kenya o kuria uri githe nduraigua o kuria guothe uhoro undu ucio wahunjire na githe ndurata gukona ni uranyita ni ihinda ria kunyitirira bururi uyu na mahoya ni ihinda ria kwambararia moko maitu na iguru twire Ngai aririkane bururi uyu twire Ngai ahotanire bururi uyu na twire Ngai eke undu thiini wa bururi-ini uyu na tutirikitie kuhoera bururi ni ngumwira kigongona tukumomora
ni hamwe nawe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya kana igongona tũkũgweta tũmomore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ mũrathime na ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũkĩingĩra ihoya-inĩ rĩrĩ ti ihinda andũ maigua mahoya magathama magathiĩ channel iria itarahoyo. We thama thiĩ, no andũ arĩa Ngai athurĩte na andũ arĩa Ngai amũrĩte, turiai maru o harĩa mũndũ arĩ, o harĩa ũikarĩte, cenjia design yaku ya mũikarĩre, wĩre Ngai nĩ twambararia moko maitũ na igũrũ, nĩ twakoma thĩ Mwathani twĩyaraganĩtie, nĩ twenengera na moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra ũririkane bũrũri witũ wa Kenya. Tũheo rwĩmbo. Twarĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nerũ, Paũlũ mũira wa ma akĩrengwo mũtwe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Anderea ohirwo na mĩnyororo ina, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ, bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa, Simeoni Zerote agĩatwo
maturwa nago Momiririe muno marute andu Njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathiaga ahũrirwo na mahiga na kĩambo Atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe Momĩrĩirie mũno marute andũ Njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Yesu mwega na mũtugi mũiguaga na mũhoreri ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria
twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nimũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Na Ngai witũ aiguĩrĩre bũrũri ũyũ witũ wa Kenya tha, na Ngai witũ ahotanĩre bũrũri ũyũ, na nĩtwaregana na roho wothe mũũru ũngĩhandwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, na magongona mothe marutĩtwo ma kũnyamaria bũrũri ũyũ, ma kwananga bũrũri ũyũ, thogora wothe ũrĩhĩtwo thĩinĩ wa magongona-inĩ macio nĩtwamamomora twĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩtwamamomora tũteithĩtio nĩ roho mũtheru wa Ngai, na nĩtwamamomora twĩnyihĩirie Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na tũharaganĩtie wĩra wothe wa nduma thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Kona ciothe inya twaria araika Ngai marangĩre na maikarie bũrũri ũyũ, araika Ngai mamenyerere bũrũri ũyũ arĩo, araika Ngai matũrie na maikarie bũrũri ũyũ, hinya wa thakame ya Jesũ Kristo wonekane thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, hinya wa ũtorania wonekane thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũgĩ wothe wa mũndũ ũkururĩtio nĩgetha ũhĩngĩce andũ meciria, mĩtego yothe ĩtegeirwo andũ aku Ngai, na mĩguĩ yothe ĩgeteirwo andũ aku, nĩtwamĩtegũra. Mĩtego ĩno yothe nĩtwamĩtegũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhotani ũrĩa wahotanĩire Aisiraeli naguo moko-inĩ ma thũ ciao, moko-inĩ ma Firaũni, na ũkĩmaruta ũkombo-inĩ, ithuĩ tuohetwo nĩ ũkombo wa kũrĩa na kũnyua, tuohetwo nĩ ũkombo ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ tondũ wa kwenda igweta, nĩ tondũ wa kwĩrirĩria ũtonga mũnene, na tondũ wa kwenda kũmenyeka. Tũgaikia bũrũri thĩna-inĩ, tũgaikia bũrũri ruo-inĩ. Ngai twĩtigithũkanĩtie na maũndũ maya mothe, ũgĩũka kũherithia andũ arĩa ũrĩ ũru nao maga kũgarũrũka na maga kwĩrira, na arĩa manyanarithĩtie nginya kiugo gĩaku thĩinĩ wa igongona-inĩ cia Ngai, arĩa matũmĩte nyũmba ciaku cia ihoero ciagĩrwo kĩene, arĩa matuĩte nyũmba ciaku cia ihoero magacitua ngurunga ya tunyani, arĩa macituĩte ngurunga cia ũteti na kwĩganĩra kuo na kwĩhũrĩra gĩthũri kuo, nĩ tondũ marakara maya nĩ magũkinyĩrĩire Ngai. Mũgambo waku ũgĩkinyĩrĩra andũ aku maigue magarũrũke, maga kũigua tondũ nĩ ũkũrekereria ũũru Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twagũthaitha
tuhithe ta kigongona gĩa Theophilus Church na ta kigongona gĩa Theophilus TV. Muthamaki wa thamaki, munene wa nene, bũrũri ũyũ wĩna athuri aigua Ngai, bũrũri ũyũ wĩna atumia aigua Ngai, bũrũri ũyũ wĩna anake na airĩtu na ciana cia ngenge makũiguaga, na andũ ngiri nyingĩ matarĩ marethahia, na andũ ngiri nyingĩ matarĩ marainamĩrĩra mĩhianano, atumia matarĩ mararuta mahu, arume matarĩ maroragana. Ngai kĩgongona kĩama kwĩna airĩtu matathahĩte, kwĩna anake matathahĩte. Lirikana bũrũri ũyũ Mwathani wĩ moko-inĩ maku. Ngai wakwa mũnene wa nene, bũrũri ũyũ ndaũneana moko-inĩ maku, niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, na tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩonanie maitho-inĩ ma athamaki atĩ wĩ Ngai, wĩonanie maitho-inĩ ma andũ arĩa marĩ igweta atĩ wĩ Ngai, wĩonanie maitho-inĩ ma andũ arĩa marĩ hinya na arĩa meĩtaga Karaũ na njamba atĩ wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũyũ nĩ Moridekai narĩ Gĩtman, na gũtehũranga nguo yake ya igũrũ, kwĩhumba nguo ya ikũnia, kwĩitĩrĩria tĩri mũtwe, gũthiĩ bũrũri-inĩ gatagatĩ kana gũthiĩ kĩwanja-inĩ gatagatĩ, kwanĩrĩra mũno na kũrĩra mũno, ona kwa mũthamaki gũtetĩkagĩria kũingĩrwo, agĩkuĩrĩria kĩhingo-inĩ nja ya mũthamaki. Ona nĩ kwarĩ na watho warekereirio atĩ kwa mũthamaki gũtikaingĩra mũndũ wĩhumbĩte taama wa ikũnia nĩ tondũ wa dressing code ya shati ya white na tai ya red na mũbuto wa black. We ndaiguire thĩna, ona ndaiguire ruo, ona ndamakirio nĩ dressing code. Arũgamire kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki, ehumbĩte taama wa ikũnia, eitĩrĩirie mũhu mũtwe atehakĩte maguta marĩa mehakagwo nĩ itonga, akĩmenyaga arũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wa rũrĩrĩ rwao, akĩmenyaga arũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wa Ayahudi arĩa aigua Ngai. No we wĩ Ngai, we wĩ mũthamaki, tondũ nĩ weyonanirie ngoro-inĩ ya Moridekai, nĩ weyonanirie kĩhingo-inĩ kĩa Moridekai. Athamaki matiataũkagwo hĩndĩ ĩyo na matiamenyete atĩ kĩhingo-inĩ nĩkuo mũndũ ũgwĩtwo Gideon arutĩire igongona, rĩingĩrĩro na riumĩrĩro. Ũguo Moridekai nĩngĩaga na ũgĩ na ngamenya nĩrĩ na igongona rĩa kĩhingo kĩu. Hamani akĩingĩra kuo agathata, akiuma kuo agathaha. Ũguo roho wa mwĩtĩĩ nĩ waninĩirwo ngĩti-inĩ ĩyo, roho wa ũragani nĩ waninĩirwo ngĩti-inĩ ĩyo. Matharaita ma kũnina Ayahudi, ũru wa kũnina Ayahudi wageragĩrio ngĩti-inĩ ĩrĩa Moridekai arĩ, no matiataũkagwo na matiamenyaga nĩ kũrĩ na hinya rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ. No rĩa waigĩtwo rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ arĩ mũndũ wa Ngai wetagwo Moridekai. Hamani akĩingĩria njuko cia Ayahudi, ahĩtũkaga Moridekai ngĩti-inĩ kũrĩ ũrĩa Moridekai aragia na Ngai wake, akiuma kuo mũkenu nĩ tondũ nĩ ahotana, oimaga kuo gĩkeno gĩgathaha tondũ ũrĩa waigĩtwo ngĩti-inĩ. Ũguo nĩ mũndũ wa magegania, gũtiramakania rebe rĩa tene thĩinĩ wayo, gũtiramakania kana twĩna hinya kana tũtirĩ, no rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ magongona ma Saitani no marĩharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ, ũgĩ ũrĩa wothe ũkururĩirie rũrĩrĩ,
ũgĩ ũrĩa wothe ũkuruĩirio bũrũri wa Kenya wa mũndũ na mwĩrĩ na thakame wa andũ arĩa marĩ igweta na marĩ hinya, ũgĩ ũcio no ũreharaganio nĩ igũrũ rĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Iguĩrĩra bũrũri witũ tha, ũiguĩrĩre atumia aya tha, ũiguĩrĩre anake aya tha na airĩtu ona ciana cia ngenge twĩ hamwe na athuri aku Ngai. Tũiguĩrĩre na bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani, ũtũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Hamani ndakũranaga, nĩ harĩ na hinya ũngĩ ũkĩrũkanĩte na ũrĩa naguo, na harĩa ũigĩtwo nĩho mambo yote, nĩho hinya wothe, nĩho ũtũrania wothe ũrĩ. Ngai witũ arotũteithia mũno, Ngai witũ arotũtũranĩria mũno. Moridekai gũikara ngĩti-inĩ gwake ndagiragia njuko ihĩtũke, no nĩ ciathahaga na nĩ ciathataga. Moridekai gũikara ngĩti-inĩ gwake ndagiragia mĩguĩ ya mbara ĩhĩtũkio, ona njuko ihĩtũkio itwarĩrwo mũthamaki Ahasuerusu ũrĩa Ayahudi mareka na ũrĩa metĩĩte. No macio mothe nĩ gũthata mathataga, tondũ matiataũkagwo nĩ Moridekai, matiataũkagwo nĩ mũndũ ũyũ warĩ hau kĩhingo-inĩ. Ngai ndũkareke andũ aku mataũkĩke, na ndũkareke andũ aku mamenyeke thiĩ na mbere na kũmahitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũru wothe wathĩrĩirio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ Saitani, gũtiramakania ũrĩa ndaimono ibangĩte, gũtiramakania ũrĩa Saitani abangĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Tatĩ ngĩti-inĩ harĩa ũru ũrabangĩrwo na ũraingĩrĩrio, nĩ harĩ na mũraika wa Ngai ũrũgamĩte ho akĩrũĩrĩra bũrũri, akĩarĩrĩria bũrũri, akĩhũrana na mbũtũ ciothe cia rĩera-inĩ iria igiragia mahoya maitũ makinye. Ũcio nĩ Ngai ũkũruta wĩra thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, ũkwĩonania thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, no kwĩonania thĩinĩ wa andũ-inĩ ake arĩa thurĩte na akamũra thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Matiũĩkaine na matirĩ kĩene na matirĩ igweta, no matu-inĩ nĩ mũĩkaine athuri aya, matu-inĩ nĩ mũĩkaine atumia aya, matu-inĩ nĩ mũĩkaine anake aya na airĩtu ona ciana iria nyinyi. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. O kona yothe harĩa waturĩria maru ũrĩ, wathaithanĩrĩra bũrũri, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na nĩ tondũ wa mbara ciothe na maroho mothe mangĩarahũka ma kwĩrĩhĩria, mĩguĩ yothe ngĩikio ĩroretio na kũrĩ kana kũrĩ niĩ, tũtikũgiria mĩguĩ ĩyo ikio na yumagare, no ndĩrĩ na ũrũrũ, na twamiunanga mĩthia, ũguo nĩ gũturuma ndĩrĩ ndwĩgĩka. Ndĩngĩtihia na ndĩngĩita thakame, we ndũngĩitĩka thakame, we ndũngĩitĩka thakame tondũ igongona ũngĩrutĩka. Igongona ritũ nĩ rĩarutirwo thakame ĩmwe njega na theru na ya gwĩtĩkĩrĩka mũtharaba igũrũ Kalvari thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo magongona mothe maraharĩrĩrio nĩ tondũ wa andũ a Ngai thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndamaharagania na thakame ya Jesu Kristo na ndaria mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Hinya wa gũtorania umaga harĩ Ngai, hinya wa kũhotana umaga harĩ Ngai, na hinya wa ũtorania wothe umaga kũrĩ Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũndũ wothe ũranjigua na mũndũ wothe ũrathikĩrĩria, mũndũ wothe ũrataũkwo na ũragĩa na ũgĩ na ũtugi ũtarĩ na ciũria cia buthi, mũndũ wothe ũramenya ũrĩa Ngai aroiga na ũrĩa Ngai araria, ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ ũyũ wahotanĩire Moridekai, Ngai witũ ũyũ wahotanĩire Gateman, nĩ Ngai wĩgocithagia na hiũ iria nduhu, na nĩ Ngai wĩgocithagia na andũ arĩa matarĩ kĩene, nĩ Ngai wĩgocithagia na andũ arĩa matoĩkaine, na Ngai ũyũ nĩ ahotanaga. Ngai ahotanaga mbara ciothe na Ngai akarũa mbara ciothe.
uruothe uri thiini wa bururi-ini ututungeirie taitu Jehova ni ekuuthatia ugu wothe wa mundu uria urahuthika thiini wa bururi-ini uyu ugu wa Ngai ukagirwo kanya na kamweke Jehova Ngai ni ekumuonia ati we niwe mwene hinya thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. We muthuri uyu mutumia uyu amukira hinya na utorania wa Ngai na nindakwamura ndagutua Mordekai wa muthenya wa umuthi ndukamake ni gwitwo security kana muthigari, ndukamake ni gwitwo gateman, ndukamake ni gwitwo askari thene ku askari no iguru rirakuona ta ndungata, iguru rirakuona ta muriithi, iguru rirakuona ta munabii, iguru rirakuona ta muthamaki urathamakira bururi wake. Ngai witu arogutoraniria muno na Ngai witu arokuhotanira. Ndetia thayu na gikeno thiini wa bururi-ini uyu na ndetia kuhotanirwo ni Ngai, ndetia bururi uyu kuhotanirwo ni Ngai na kuruirirwo ni Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Ndetia thayu na gikeno iria ciumaga guoko-ini gwaku tondu tweterera thayu na gikeno kuma kuri aria matwathaga ona kana aria matureithagia kiroho ona kana aria matuhunjagiria itioneka, no tweterera kuma kuri muriithi wa ariithi thayu na gikeno ni gikuoneka. Ugima mwega wa mwiri ndungioneka kuma kuri anene, ugima mwega wa mwiri ndungioneka kuma kuri atongoria, ukuma kuri Jesu Kristo uria rahurirwo mitunda mingi ya gukua mirimu itu. Ngai witu amurathime muno na mwike wega. Inyuĩ a Kenya aria muri thiini wa bururi wa nanja muri bururi uyu o haria mundu ari aririkane bururi wake ni wega kuririkana your motherland nigetha Ngai akurathime na gwike wega. Bururi uyu wina thayu, wina gikeno, wina hinya wa Ngai uria ukurekererio kuma giti-ini gia thamaki. Twi thiini wa ibuku ria Esteri 4 na nituthomete kamuraini ka mbere, tugathoma kamuraini ga keri na tugathoma kamuraini ga gatatu. Na riu ri ni mukwenda tuingire kamuraini ga kana nigetha tuthie na mbere. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Mwiga tuthie na mbere tuguthie na mbere, mwiga tukinyia tugukinyia hau. No ni hari na horo, ni hari na rugano na nituguthie na mbere naruo. Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu ni muiguatha. Hallelujah, amen. Ngai witu murathime na ni wega kwihoka Ngai. Na ndakenera mai waifu ni anunga ni anjira bunge kibungo giki ni ngukihingurite mana mutiranjira ma ni mundiritu mana nego ndiciragia ni mundoraga na ekuraihu na niona kibungo kiu ti kibunge. Ngai akurathime muno Reverend Lecho wi hari uri ona ugitwirorera no gituthikiriria. Ni nguciragia Patricia ri na Sena Njoki na Eric Maina na ni mundiritu na Josephine Wanjoya ri na Margaret Aston ri na Margaret Kiros ni mekunjira no ndiko noticete. Ngai witu murathime muno na ni ndimwendete ni tondu wa mwathani. God bless you. Twi thiini wa kamuraini ga kana, leke tuthie na mbere. Tathikiriria uigue nacio ndungata cia airitu cia Esteri ona andu aria mehokeirwo maundu ma nyumba yake thiini magithie kuri muthamaki ucio mundu wanja makimuhe uhoro ucio nake akigua uru muno muno agicoka agitwarithiria Mordekai nguo ehumbe aruta tama ucio wa ikunia no Mordekai ndaigana gucioya. Esteri ekuria thiini wa nyumba ya muthamaki nena iretu arika riake aria maramuthondeka ndwara na ndaganduma nyonaga andu hena handu angadii hau kana ndi ndakingira nyumba icio cia thamaki ndiui no na guku saluni ni nyonaga mutumia agithondekwo ndwara na ni nyonaga agithondekwo butu
no gutiri ukinyagwo magego tiga magethambirio mangikorwo makiri magacita maya ma bishop wanyu agagithondekwo wega airitu acio mari thiini wa nyumba-ini iyo ya muthamaki magithie magitwarira Esther uhoro githi tigo kigo kia Ngai kiroiga na ni njui nituramenya nituranyitanira na inyui maundu-ini mothe Ngai toro murathima muno magithie makira mutumia ucio muthamaki mundu anja makimuhe rugano ruothe rwa mundu gwitwo Mordekai. Ndungata icio cia iritu cia Esteri ona andu aria mehokeirwo maundu ma nyumba yake thiini magithie kuri muthamaki ucio mundu anja makimuhe uhoro ucio nake akĩigua ũru muno no ngena Biblia yugĩte ũru muno maita merĩ ukamenya ti uhoro wa ithako. Esther ni aiguire ruo muno akĩigua ruo na akĩigua ũru muno nĩ tondũ wa Mordekai akĩigua ũru muno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ githi ndakĩheo ũhoro githi ndagĩkinyĩrio riboti Ngai toro tũteithia githi ndaigua na matũ make akĩmenya nĩ ikinya nguoya ndwarithĩrie Mayanko nguo ndwarithĩrie Mordekai nguo. Bwana asifiwe. Na rĩrĩa acitwarithirie harĩ Mordekai nguo ehumbe arute tamo ũcio wa ikunia Mordekai ndaigana gũcioya ona cioimĩte moko-inĩ ma mwana wake tondũ mamawe wa mwana githe ndakĩrĩ ta mũciari mama ithe wa mama wa mwana no ta ithe wa mwana. Mwathani arogocwo. Mordekai ndaigana kuoya nguo icio tondũ nigetha Esther ataũkwo na nyite he hĩndĩ ya kũrega. Niho mutumia wa Ayubu erirwo nĩ mũrũme gwĩtwo Ayubu agatũrĩ na moko makwamũkagĩra o maũndũ marĩa mega moiki agatũrĩ na moko makwamũkagĩra maũndũ ma ũhinya moiki. Ithe ti wega tũgĩe na moko makwamũkagĩra nginya maũndũ moru rĩrĩa moka ũrĩ kwaria ta karĩa matarĩ mbuguĩro. Ngai witũ arotũteithia. Ũcio rĩu nĩ Ayubu rĩrĩ mwena wa Ayubu ũguo nĩguo erire mũka. Ihinda nĩrĩkinyaga ũkona ti wega kwamũkĩra tondũ kwamũkĩra ũninithie rũrĩrĩ ũkwamũkĩra ũninithie nyũmba yaku ũkwamũkĩra ũninithie arĩa mwĩtainwo nao ona no wamũkĩre ũninithie bũrũri waku. Nĩ andũ aigana manenda kwendia ũyũ bũrũri nĩ andũ aigana manatwendia kũrĩ foreigners gũkaga kũrũmĩrĩrwo the right procedure ũkona maroka na magatuĩka kwendia mbembe Nairobi na we nginya ndũngĩtĩkĩrio ũthiĩ ũrutĩre kĩratũ airport atĩ ũtuĩke atĩ nĩ ũkũhũra rangi. Nĩ andũ aigana manenda kwendia bũrũri ũkona mũndũ aroka agatuĩka hũka wa kwendia handkerchief na ndarĩ na work permit. No andũ aitũ mabũrũri ma nanja nĩ kũrĩra mararĩra nĩ tondũ matirĩ na maratathi matirĩ na work permit. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. No bũrũri nĩ wendetio bũrũri nĩ ũneanĩtwo. Nĩ ũgũkora mũndũ wa bũrũri wa ũgeni agĩcina mbembe na kagotoni
chunicho kehurutira bebe na niyo ya 10 na niyo ya 5 no tole makora na goko icagine magaicohia igwa na goko Kisii kuri igwa njega ciumagana ni nyendete igwa muno ungikagura handu ndugamite gakari pakete handu kana ndugamite handu ndacuka ngari uguo ngicohirio tugwa ndukana make ndukarigo kai bisofu agoire ni ndiriagira tugwa na ni tuicohagio ngakua to ni nyendete kagwa riu ni imaginaga ngoraga na ndona mundu mweru icohagia kigwa othe nyonaga ni airu kimenyaga niki gitumaga ugathi wako mundu ucio ni muiru ona tite gwithambite wega tite mutheru no muicohirie wake wakigwa ni ragukenie tondu rakunyitira na moko araharukia karatathi uguo akaicohia kigwa kiu wega gagitinangia akoya kara uguo ndaratanga kigwa na moko uguo we ndukarore thura ndukanarore thura ya mwendia wake gwa tondu ngikire na gicama Ngai toro tuteithia muno na Ngai toro tuhotanira ni turikora igwa icio cikienderio migunda-ini itu ni andu akuma mabururi mangi Ngai toro tuteithia ni tondu andu aitu ni magire gukura na hindi ya kwamukira na hindi tari ya kwamukira ni turikora ngwaci citu atumia ero nairo matari ya bururi wa Kenya ama bururi ma nanja magicihihia na guku na rutara na guku Mwea na Embu na kuria kungi ngwaci ni na niracimenya ni ngwaci ni 10 mama ngwaci ni 10 tondu andu aitu ni maregirwo ni hindi ya kwamukira Mordecai akimenya ti hindi ya kwamukira mathaga kuma thiini wa nyumba ya muthamaki ona maneanitwo ni mwana wakwa ni ihinda ria gutua matua mega na marumu na kurugama na maguru makwa ta Mordecai Washimeni na iguru rindeithie na riteithie matua makwa na nigetha mutumia uria kana muthuri uria muiritu uria twikire muthamaki ona ndi mamawe amenye kwina ruo ruriri-ini amenye kwina thina ruriri-ini Ngai toro tuteithia muno riria wona foreigners makiendia nginya bangi bururi-ini na ndawa cia kurebia ukamenya he mundu muna wa section fulani ya thirikari warigirwo ni ihinda ria kwamukira na ritare ria kwamukira akiamukira wendia no guri ukigerera rungu rwa moko make Ngai ro tuhitha muno na Ngai toro tuteithia muno Mordecai akimenya ona ici nguo ciumite thiini wa nyumba-ini ya muthamaki sitaichukua na ndugagicirie ati areheirwo tukuo tuhuthu areheirwo gacati ka goro ta gaka gakwa ni gakinyitie 200 areheirwo gacati ka goro areheirwo ka blouse ka goro ta kau wikirite areheirwo kagoti ka goro ta kau wikirite ugithikiriria kiugo kia Ngai mwathani erogocwo muno no kimenye tondu hindi ni aitiriirie muhu ninyonaga nginya ta maguta atwarirwo ninyonaga nginya ngona turatu tatwarirwo tutari twanyamuga mwathani erogocwo muno nyonaga tatwarirwo ga sharpshooter koimete thiini wa nyumba-ini ya muthamaki koimete thiini wa nyumba-ini ya thiini muna ya muthamaki no kimenya tondu ni mwana wake uramutwarira tondu akimwitaga nko ndangia mucagurire karatu ka Lexi na mucaguragira karetha gakuo gaka mutwarire no nginya akorwo mutwarire gatani muthemba uria mwega muno Ngai toro tuteithia no akimenya wona ndatamburukie moko makwa nyamukire nguo ihinda riri oraga ni ukugera rungu rwa moko makwa Ayahudi ni mekoninirwo rungu rwa moko makwa akiuga riri ti ihinda ria kwamukira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Bwana asifiwe tene tuonaga andu makuite bagi uguo njiru Nairobi ona muthuri mukuru nena tufue haha ukona uria ni muthuri mukuru uracokire kirathi kia university ni guthoma arathoma riu makuite ona matichungusagwo ni mamenyekaga ni tha marendia ni chain marendia na mundu mweru chua mweru mukuhire na tumaitho tunini Ngai ro tuteithia
no arathiũrũrũkia chain thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tondũ he mũndũ thĩinĩ wa ũthamaki wetĩkĩrire kwamũkĩra ihinda rĩa kwamũkĩra rĩtakinyĩte. Ngai toro tũteithia mũno. Endia rũrĩrĩ, endia bũrũri ũrĩa ũkũhota kwendia, no mwene hinya arĩ o wĩra-inĩ. Ngai toro tũteithia. Tareke njokere kamũraini kainya nigetha ũigue nini maandĩko ndĩrathoma. Korwo rĩrĩ rĩandĩkĩirwo kwa mbarĩ ya Nding'ũri rĩngĩahingirwo tene ndikanathome, no tondũ nĩ rĩa Jerusalemu njerũ thengio Ngai rĩtiĩhingĩka na rĩtiaga gũthomwo, na kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ warĩo gĩtikwaga kũhinga thĩinĩ kĩendaga na etekwenda, na andũ aya mahingũrĩtie maitho makĩyonagĩra. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na thĩinĩ wa ibuku rĩa Esteri thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro tondũ rĩngĩ nĩ maroria nĩ kũrĩ ibuku rĩtagwo Esteri na twĩ Esteri 4 na gĩthũngũ nĩ tondũ hihi no ũkorwo ndũĩ gĩkũyũ ĩtagwo Esther. Mwathani arogocwo. Na twĩ thĩinĩ wa chapter 4 verse 4 niho tũrĩ na nĩ gũcokera ndĩracokera. Mwathani arogocwo mũno. Nacio ndungata cia airĩtu cia Esteri kururĩra ona andũ arĩa mehokeirwo maũndũ ma nyũmba yake thĩinĩ, maũndũ ma nyũmba thĩinĩ ya mũthamaki ũyũ mũndũ wa nja arĩa mehokeirwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Makĩmũhe ũhoro ũcio, nake akĩigua ũũru mũno mũno, agĩcoka agĩtwarithĩria Moridekai nguo ehumbe arute tamo ũcio wa ikũnia tondũ nĩ wamenya gũkũ nĩ kwa mũthamaki na nĩ ngũmũhete ũhoro wa dressing code. Bwana asifiwe. Wabici ici ikĩingĩrwo nigetha andũ aitũ manyarirĩke na manyarirwo. Andũ acio matingĩraga na tama wa ikũnia, nĩ moĩ watho, maingĩraga wabici-inĩ ici cia thirikari na thuti njega, gakari kega, no makombore Uber, no makombore ngari iria ingĩ, no mahoe ngari makaigĩra wa mũroro ũguo tondũ Kenya mambaga kũrora ũrĩa mũndũ ahana. Nĩwona ngari ĩrĩa mũndũ ũcio gũkĩte kũnyona ũrĩa igana, nĩwona niĩ njũkaga kuonwo nĩ andũ a bata. Ũcio nĩ foreigner, ona matitagwo foreigner, metagwo kĩ andũ a madeveloper. Ngai arotũteithia mũno. Egũkĩte kũnyona na tareke ngwĩre tũiga Ngai nĩ andirikanĩte, ndanandiga moko matheri, nĩanengera ceki, nĩanengera cash, na kwanja he ndora na niĩ ndirĩ ndanyita ndora. Wanengerwo ndora ũkamũkĩra na ndũramenya ti ihinda rĩa kwamũkĩra, ũkendia rũrĩrĩ na ũkendia bũrũri, thaa ikahĩtũka. Andũ aitũ irĩa maigĩte thaa kũrĩa street-inĩ Munyi Road, arĩa maigĩte thaa hau ũguo Dubois Road, na ngeni arata aitũ akĩendia thaa 50, arona ũngĩ harĩa ũramĩendia 45 wahĩtũka. Mũndũ Kamau mwerũ nĩ ahĩtũka na thaa, Wanjikũ mwerũ nĩ ahĩtũka. Ngai arotũteithia mũno na arotũiguĩrĩra tha mũno. Moridekai agĩtaũkwo na ona investors one nĩguo tũmetaga. Moridekai akĩmenya nĩ ti ihinda rĩa kwamũkĩra. Riboti nĩ ikinyire kũrĩ mũndũ gwĩtwo Esteri, riboti nĩ ikinyire kũrĩ mũndũ gwĩtwo mũthamaki mũndũ wa nja. Andũ arĩa a nyũmba yake yana thĩinĩ mũno nĩ mamũheire riboti na mamwĩra mamague harĩa. Nyonaga tareke tũhũthĩre kiugo gĩkĩ na ndũkae ũkĩngua ũru tondũ nĩ nyonaga andũ nĩ marakuĩti tũndũ tũrĩa tũru mũno. Mamague harĩa na hana mũgũrũki, mwĩre gũkũ gũtingĩraga agũrũki, gũkũ nĩ kwa mũthamaki gũtingĩraga agũrũki. Okĩte ahana mũgũrũki ma Ngai tũige mamague gũgũcambithia, okĩte na ikũnia alafu nĩ mũhunyũku agathira katethambaga mamaguo. No thikari thĩinĩ wa ngoro yake nĩ arataũkwo na akamenya kĩrĩa mama we akuĩte, akĩona nĩ ihinda rĩega rĩa kũhitha mama we njaga. Ona andũ a nyũmba ya thĩinĩ no tiguo maandĩko makiugĩte, ngwĩraga rĩngĩ tũgathiĩ tũgakĩra hanini. Mwathani arogocwo mũno. Na ngwĩra kũrĩ kũndũ Paulo oigaga hau ti mwathani nĩ niĩ,
no njaririe ndĩ thĩinĩ wa Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Makĩmwĩra mamague harĩa nja ahunyũkĩte ta makathuria thikũ ici matirĩ mĩtugo. Mabiũ ndaramenya we maeditori mabiũ na nĩguo nyona ta marĩ atumia othe akuhĩ atungu mabiũ na menya maragia mekĩte ũguo biũ ma Esteri ũrenda gũthondeka mamaguo madoi mani watuĩkire mũtumia mũthamaki. Ngai ũrenda gũthondeka madoi ta makaroka ehakĩte mũhumũtwe kamutumia wake imako. Kwani bei yake alikuwa hakumuonyesha hakumuso jana muonia ena muhu akĩigua nĩ ekwenda gũkĩhitha njaga ya mama we. Ngai toro tũrathima mũno. Akĩneana nguo thaka nĩgetha arute ta morea nĩgetha agĩe na dressing code ya kũingĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya mũthamaki iria iraingĩra thĩinĩ wa mawabici-inĩ ma thirikari rũrĩrĩ rũgathira iria iraingĩra makari manene wabici-inĩ iria ciĩna hinya andũ makĩendia rũrĩrĩ matekũmenya. Ngai toro tũteithie mũno. Bwana asifiwe. No ndaigana gũcioya. Reke tũingĩre kamũra-inĩ ga gatano. Bwana asifiwe sana. Na no tũthiĩte wega. Hĩndĩ ya Esteri agĩtithia Hathaka mũndũ ũmwe wa andũ arĩa mehokeirwo maũndũ ma nyũmba ya mũthamaki thĩinĩ. O ũcio mũthamaki atuĩte wa kũmũtungatagĩra. Akĩmwĩra athiĩ kwĩ Moridekai akamenye ũhoro ũcio ũtariĩ ũrĩa ũhoro ũcio ũtariĩ ona gĩtũmi kĩaguo. Esther akĩona nĩ ndatũmanĩra mama arega nguo nĩ harĩ mũndũ ũmwe tu thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki wĩhokagĩrwo maũndũ ma thĩinĩ ma nyũmba ya mũthamaki no nĩ arĩ hakiri nĩ arĩ rũrĩmĩ rwega. Ũguo nathiĩ kwĩ Moridekai ndathiĩ kũmũria kĩmũhu ũkire na kĩmũhu gũkũ nĩkĩ nĩ ũyũ ũtarutaga maitho agĩkoma kĩmũhu ũkire gũkũcambithia mũthamaki. Aca ethiteri akĩmenya mama nĩ arabatara kwarĩrio wega na akĩmenya mũndũ ũyũ gwĩtwo Hathaka nĩ egũthiĩ. Ngai toro tũteithia. Tareke tũigue. Tondũ ũcio Hathaka akiumagara agĩthiĩ he Moridekai o handũ harĩa haariĩ itũũra-inĩ mwena wa nambere wa kĩhingo kĩa nyũmba ya mũthamaki. Nake Moridekai akĩmũhe ũhoro wothe wa maũndũ marĩa mamũkorete ona akĩmũmenyithia wega ũrĩa mbia cigana iria Hamani eranĩire atĩ nĩ ekũruta cigwo kũndũ kũrĩa kũigagwo mũthithũ wa indo cia bata cia mũthamaki nĩgetha Ayahudi maninwo biũ. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũndũ ũyũ wĩtagwo Hathaka ndagĩka-inĩ ĩno no kurire. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Hathaka akiumagara agĩthiĩ agĩkinya nginya harĩa Moridekai arĩ. Agĩthiĩ nyihĩtie ta atoimĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya mũthamaki. Na akinya harĩ Moridekai akĩmũria ũhoro wega na njĩra ya kwĩnyihia na njĩra ya icokio ihoreru. Nake Moridekai akĩona mũndũ ũyũ nĩ mũgima na nĩ ndona mũndũ wa kwenyũrĩra ngoro yakwa, nĩ ndona mũndũ wa kwĩra ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũbangĩtwo, na akĩmenya ũyũ nĩ ngũmwĩra nginya mbeca iria mũndũ gwĩtwo Hamani acokanĩrĩirie nĩgetha cigwo mũthithũ-inĩ wa nyũmba ya mũthamaki nĩgetha Ayahudi othe matuĩke a kũragwo. Hathaka agĩkinyia riboti wega kũrĩ mũndũ gwĩtwo Moridekai
nĩ andũ igana matũmagwo nĩ mũthamaki magatuĩrĩrie mũthamaki kĩrĩra makamũhenia. Mũthamaki witũ no tũratene na tene kũrĩa gwagĩthiria andũ maroiga nowe, na hĩndĩ andũ maroiga kwa ground mambo ni tofauti. Mũthamaki witũ tũratene na tene kũrĩa andũ makwendete mũno, saa hiyo watu wanalia. Hathaka akĩmenya ndiko gathĩrĩria thamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo, no nĩ ngwathĩkĩra mũgambo ũrĩa njiguire wa mũthamaki mũndũ wa nja, ndĩmwathĩkĩre thiĩ ngathikĩrĩrie mama ũrĩa aroiga, tondũ nĩ ataũkirwo na akĩmenya ndihota kũingĩra gatagatĩ-inĩ ka Moridekai na mũndũ ũgwĩtwo Esteri. Akĩmenya nĩ ngũtaũkwo na nĩ ngũthiĩ nĩ ngũheana ũhoro wega na nĩ ngũkinyia rũgano ũrĩa rwagĩrĩire. Agĩthiĩ agĩkĩũria Moridekai rũgano, nake Moridekai akĩmũrutĩra ngoro yake, akĩmwĩra ruo rũrĩa rũtũmĩte ngorwo ndĩ kĩharo nĩ rwakĩ, akĩmwĩra ruo rũrĩa rũtũmĩte ngorwo ndĩhumbĩte ta mawaikũnia nĩ rwakĩ, akĩmwĩra kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo ndĩitĩrĩirie mũhu mũtwe nĩkĩ gĩtũmi. Hathaka agĩthikĩrĩria na akĩigua. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe. Andũ arĩa mekũnengeretwo nguo nĩ macokire nacio na moneka acio rĩ, acio gũtirĩ ũndũ mwega mangĩka. Nĩ kũrĩ andũ they are good for nothing, gũtirĩ kĩndũ mangĩthũkia kana mathondeke, marĩ o hau ũguo. No tondũ nĩ monire opportunity ya gũkorwo maikarĩire gatĩta gaka kana ta karĩa kangĩ, ke magĩikarĩre tu, no gũtirĩ ũndũ mangĩthũkia kana mathondeke. Na andũ acio nĩ andũ magegania mũno. They are good for nothing. Nĩ waya matwaragĩra mũndũ ũgwĩtwo Moridekai nguo, no rĩu nĩhoneka mũndũ ũngĩ, na nĩhoneka mũndũ ũgwĩtwo Hathaka wehokerwo gũthiĩ gũthikĩrĩria ngoro ya Moridekai nĩ Esiteri. Na mũndũ ũyũ no igua nĩ akĩrũkanĩte na Esiteri ũyũ ehokeirwo nyũmba ya mũthamaki. Aya marĩ airĩtu arĩa maroraga Esiteri, no ũyũ nĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ, no department ya mũthamaki mũndũ mũrũme ũyũ wetagwo Ahasuerusu. Ũguo nĩ ohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũgũcokereria kamara-inĩ ga gatano na ga gatandatũ. Reke twambe tũigue rwĩmbo na nyambe ndĩkie kũnyua gacai gaka gatikĩhorire andũ a Ngai. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩagetara arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ.
njeru ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ njeru ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana kirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru
gĩkae ũrĩa theru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro aenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Na mwĩke wega nĩ nyĩmbo njega na nĩ wega nĩ tondũ wa Mwathani. Twĩ harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Esteri 4 na nĩ twathoma kamũra-inĩ ga 5 na nĩ twatigĩrĩra mũndũ gwĩtwo Esteri wĩra ũcio wa gũthiĩ gũthaitha Moridekai nĩ awĩhokera mũndũ mũgimagima. Na nĩ ngwĩciragia ũhoro wa andũ aya matũmĩtwo mbere gwĩciria nĩ arĩa mathiaga maikanĩirie mũndũ kĩndũ, oya waremwo ũikare twatũmwo nĩ mũthamaki tũkũnengere nguo ici oya, na nĩ ũramũcambithia. No hagĩtũmwo rĩu mũndũ mũgima wetagwo Hathaka, na mũndũ ũyũ wetagwo Hathaka agĩthiĩ agĩthikĩrĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Moridekai, nake akĩaria na Moridekai. Ngai toro tũteithia mũno na Ngai toro tũhotanĩra mũno. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ga 5 na ga 6. Hĩndĩ ĩyo Esteri agĩtithia Hathaka, mũndũ ũmwe wa andũ arĩa mehokeirwo maũndũ ma nyũmba ya mũthamaki thĩinĩ. O ũcio mũthamaki atuĩte wa kũmũtungatagĩra. Githĩ igwe nĩ erefo igũrũ mũno, tondũ rĩu ndaratungatĩra mũtumia, aratungatĩra mũthuri, mũthamaki mũthuri. Na nĩwe mũthamaki atuĩte wa kũmũtungatagĩra, akĩmwĩra athiĩ kwĩ Moridekai akamenye ũhoro ũcio ũtariĩ, ũhoro ũcio ũrĩa ũtariĩ, ona gĩtũmi kĩaguo. Mwathani arogocwo. Nake mũndũ ũyũ gwĩtwo Hathaka, tondũ ũcio Hathaka akiumagara agĩthiĩ he Moridekai o handũ harĩa hariĩ itũũra-inĩ mwena wa na mbere wa kĩhingo kĩa nyũmba ya mũthamaki. Kamũra-inĩ ka 7 nĩgetha tũnyitithanie gothe. Nake Moridekai akĩmũhe ũhoro wothe wa maũndũ marĩa mamũkorete, ona akĩmũmenyithia wega ũrĩa mbia cigana. Na Moridekai ona tondũ akoragwo engĩti-inĩ nĩ akoragwo na maũndũ maingĩ mũno, tondũ ũhoro wa mũndũ kũmenya mbeca ũrĩa irutĩtwo nĩ Hamani na ũrĩa cigana nĩ aramenya kana nĩ tiririoni 1, nĩ aramenya kana nĩ bilioni 1, nĩ aramenya kana nĩ milioni 1, atĩ nĩ ekũruta cigwo kũndũ kũrĩa kũigagwo mũthithũ wa indo cia bata cia mũthamaki nĩgetha Ayahudi maninwo. Ona Hathaka ũyũ ndoĩ mbeca iria Hamani arutĩte, ona Hathaka ũyũ ndamenyete mũthithũ harĩa ũrathiĩ kũigwo wa indo cia bata, atĩ mũthithũ-inĩ wa mũthamaki he kĩndũ kĩrathiĩ kuongererwo, ndamenyete. Aigua na Moridekai, na Moridekai ena thiri nyingĩ, ũririkane nĩgetha akinye rebo-inĩ ĩno nĩ ahonoketie mũthamaki gĩkuũ-inĩ. Rĩu ningĩ nĩ ahithũrio ũndũ ũngĩ, atĩ kwĩ mbeca ingĩ cigĩtwo nyingĩ mũno na irutĩtwo nĩ gĩtonga gĩgwĩtwo Hamani, na kĩroiga no nginya Ayahudi makue nĩgetha gĩathane, tondũ nĩ kĩramenyeka nĩ kĩmũndũ gĩa gũita thakame, nĩ kĩmũndũ kĩrogi, kĩhana kĩmũndũ kĩũragani. Rĩu no nginya Ayahudi makue mathire nĩgetha kĩhote gũthamaka. Kĩmũndũ gĩgwĩtwo Hamani nĩ gĩkĩruta mbeca nyingĩ mũno, gĩkĩruta ũtonga wakĩo hakuhĩ wothe, nĩ gĩkiugo na mbeca icio ndaruta na fedha icio ndaruta niĩ Hamani
ciguthi kuongererwo muthitho-ini wa nyumba ya muthamaki, na muthamaki ni uria ngimuruti muthamaki ni indo cia kuria cigana cia dhahabu na fedha, ni ndi ndege cigana. Muthamaki gwitwo Ahasuerusu ni hinya wa kuria tarie, njaragia ruriri rwakwa rukambarara, ndutaga mbeca andu makainaina nie njitagwo Hamani. No ndaramenya ni kuri mundu uraguuririo utari ho itari-ini ria mbeca icio irarutwo, utari ho mundu akinerathia kaige mbeca muthitho-ini wa muthamaki. No ni amenyire na hathaka ndoi. Mwathani erogocwo. Ngai toro tuteithia muno. Mwitio wa mundu gwitwo Hamani ni wonekanaga muno ni mundu gwitwo Mordekai, ni wonagwo muno ni mundu gwitwo Mordekai. Ngai toro tuteithia na Ngai toro twika maundu manene. Bwana asifiwe sana. Ati nigetha Ayahudi maninwo pio, gutikoneke Muyahudi ono morathamaka, tondu Ayahudi akwanja ni watogu, nio mekwenda maninwo, nio mohigireire biashara-ini, nio moi kurima mbembe, nio moi kurima waru, nio moi kurima kahua, macani, pareto. Pareto nio pari Itharamu. Tajokerie ihau ndi kana pareto nio pari Itharamu, ni misijui. Ndi mwiraga nie githori ndutagwo ni mutumia uyu wakwa, nio moi kurima pareto. Arafu ningi ni kuri matunda mangi moimerete marendio, no ni maratunywo thini muno magatuika ti mega, no maitonga magathi makendio mareto makorofia. Na niki geto makorofia meto maguna ngui andu a Ngai. Ni ukorereire hindi iyo kwindi metagwo maguna ngui, ni mareto maguna thuku, riu mareto manoria thuku, mareto manoria mucaina, na handu ha mendio ni muthini marendio ni katero. Hamani ari na maundu macio. Ngai toro tuteithia muno, na Ngai toro tuhotanira. Na turi tungata-ini wa mahoya ma bururi muthenya wa umuthi, na iria ciothe iria ihotometio ni Saitani, Ngai witu ni egucithondeka, tondu twitikitie Ngai mutugi na Ngai muiguatha. Matunda ma thini ni macokagirio airport, no maitonga ni mahitukaga. Nake Mordekai akimuhe uhoro wothe kamuriri ka mugwanja wa maundu maria mamukorete, ona akimumenyithia wega uhoro. Hau ni ndananirira akimumenyithia wega uria mbia cigana iria Hamani eranire ati ni ekuruta cigwo kundu kuria kuigagwo muthitho wa indo cia bata cia muthamaki, nigetha Ayahudi maninwo biu. Mundu ina matu ma kuigua ni aigue uria kiugo kia Ngai kiroiga. Ona akimuhe kopi ya watho wa kurumirirwo uria wandikitwo ndiciragia ra Mordekai ona ngeti-ini ngona ari na uge muingi muno. Ritajiragia atiriri gatiba arutite ku ona inyuna tondu murakirega gwitwo Maosimeni. Githĩ ti kaba gwitwo Osimeni muhonoku gukira gwitwo Professor Muguu. Mwathani arogocwo. Na ukira gwitwo ndagitari urendia bururi kaba gwitwo Osimeni wa gutirira bururi, ukira gwitwo Professor Muguu wa kuguithia bururi na kwendia ruriri. Mwathani arogocwo muno. Hindi ya gutheka yakinya ke tugatheka tondu hindi ya maithori no twirira no ti narua thu ni ikwamba kurira. Ona akimwe kopi ya watho wa kurumirirwo uria wandikitwo wa kuhunjanirio kuu Susani ati niguo maninwo biu, nigetha amionie Esteri ona amuhe uhoro wayo, ona ningi amwire ati athie atonye he muthamaki. Mwathani arogocwo.
akamuthaithe ona mukaire hau mbere yake ni undu wa andu a ruriri rwao ni no kopere ona ni de mundu gwitwo Hamani ri ingiraga Mordekai tondu riri akiburanirie maundu mothe mundu uyu mwathani arogocwo muno akiri na ugi wa hali ya juu mundu uyu na aroneka haria ni Gĩtimani mundu gwitwo Hathaka nginya na akiri kumakamakire Hathaka mbeca ni njige cia kuninithia Ayahudi othe biacara ciao ni ininitwo maundu mao ni marugamitio ni makiritio Ayahudi Hathaka ona ino kobe ya watho iri erutitwo Hathaka mwathani arogocwo githĩ tĩ riboti agĩrire ngwĩciria na kĩiguaga maundu makamũrara kamũtwe Bwana asifiwe ona akĩmũhe kobe ya watho wa kũrũmĩrĩrwo ta nĩtũthomerwo nĩ mũndũ hau na buku ya Gĩthũngũ ndĩgakorwo nĩ ya Gĩkũyũ rĩngĩ ĩraria ĩkorwo rĩngĩ ndĩroiga kobe ĩkorwo ĩroiga ũndũ ũngĩ mũndũ na Biblia version ya Gĩkũyũ hau NIV kana King James version atuthomere to niĩ ndirĩ nayo Reverend Rachel nĩ akuite Biblia ya Gĩthũngũ nĩ ekũngora Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tareke tũthomerwo thĩinĩ wa kamũra-inĩ kau ga kanana twandĩkĩrwo hau tũthome na Gĩthũngũ na nĩ ũraigua gĩkirĩmu handũ hangĩ Gĩthũngũ chapter 8 I mean verse 8 nĩ verse ni irĩkũ ni international version tareke turore no gado ya kambuni no yagurirwo ni andu amwe no ri he also gave him a copy of the tathina mbere katuora he also gave him a copy of the text of the edict of their annihilation which had been published in Susa to show to Esther and explain it to her, and he told him to instruct her to go into the king's presence to beg for mercy and plead with him for her people. Takira King version, King James version. Kana mundu ngi atuthomere sigana nayo tareke twikiro tacoka YouTube-inĩ tureka nĩ tũkwĩna mũndũ tũthomeire kana metigĩrire andũ akanitha kamacu no ngamacũngire mũtiũkĩre ta gũthagũtha mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre tokĩra ũtũthomera ibuku rĩa Gĩthũngũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ twathoma kĩrĩa NIV thĩinĩ wa chapter 4 verse 8 tareke tũthomera version ingĩ ũrĩa wĩna King James kana twĩkĩre itũ harĩa twĩkĩra King James version Esther chapter 4 verse 8 eroiga atiriri also he gave him the copy of the writing of the decree that was given at Shushan to destroy them to seal it unto Esther and to declare it unto her and to charge her that she should go in unto the king to make supplication unto him and to make request before him for her people. Ngai witũ mũrathime mũno ke tũcoke rĩu message-inĩ citũ na andũ aya a Ngai nĩ ogĩ mũigareke bishop ethomere arĩ we hau nĩho bishop twendaga ũgethomera Ngai amũrathime ke gĩthome ya Gĩkũyũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na njokera rĩngĩ ona akĩmũhe kobi ya watho wa kũrũmĩrĩrwo ũrĩa wandĩkĩtwo wa kũhunjanĩrio kũu Sushani atĩ nĩguo maninwo biũ nĩgetha amĩonie Esteri ona amũhe ũhoro wayo ona ningĩ amwĩre atĩ athiĩ atonye he mũthamaki akamũthaithe
ona amukaire hau mbere yake ni undu wa andu a ruriri rwao. Kobe ino niyo ndenda twicirie atiriri, witikie Mordekai ari mundu wa Ngai ona ngitimanire, witikie ari mundu wa ruriri rurathime na rutari rwa guitwo thakame ri arutite ku Kobe no menye ari thu ya mundu gwitwo Hamani. Ithe tigukiuga kuri andu makoragwo makiriki information na makoma wewe yumiririe gate-ini na witwe kirimu hau biu no igwa Mordekai alafu ona moka ugetua nduraigwa ni matu ugetua na ndurona tondu uria witoro ni undu wa kurangira no Kobe haha Ngai witu ni mwihokeku muno ndo mundu uria wanengerwo maundu macio mothe no ni mundu uyu urugamagirira maundu ma thiini ma nyumba ya muthamaki wetagwo Hathaka. Na Esther ni amenyete mundu uyu ti muragi wa cioneki Hathaka ndeguthie gukuma Mordekai ni eguthie anyihe ona akuhiriirie muthamaki ti mundu wa kwiyambararia ta Hamani ti mundu wa kwionania ta Hamani ti mundu wa kwigutha githuri ta Hamani gukimenyeka Hathaka ni muthuri ungitumwo kiama na akinyie thamaji uri etarie ategutumurira marwa mene njira ari uti ingi mangikinyia riboti ni matumuragira njira thaicio no gituma mundu ono gituma mundu mbeca cia harambe no alanduraga wane na ngiri 10 ukaigwa ni nyonire ndite kenda ndikeikirerie mwe tondu ndonire wendu nahe cia gugikiriria we no gukindu mora kindumire na riu nie ndiramenya ni tondu mutumia mugi na mundu mugi ni mugi ndiramenya nguruta kenda ngiri mwe ndeikiririe Ngai arotuteithia muno na rotuhotanira. Esther ni amenyaga Hathaka egukinyia riboti o uri etari. Ngai witu ni mwihokeku. Mundu gwitwo Hathaka agithikiriria Mordekai na matomeri akirorera Mordekai na maitho make akirorera miario yothe ya mundu gwitwo Mordekai akionio kopi ya watho uri urutitwo na ugacainwo ati Ayahudi othe maninwo ruriri ruothe rwa Ayahudi maninwo na niho atumite Mordekai akorwo atembũrangĩte nguo ciake akorwo ehumbĩte tama wa ikunia akorwo eitĩrĩirie mũhu mũtwe akoima gĩtindo-inĩ gĩake kana gĩikaro-inĩ gĩake agathiĩ itũra harĩa gatagatĩ akaga kwaria na mĩheehũ akarianĩrĩire mũno irĩra inene rĩna kĩeha. Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu ni muiguatha. Ngai witu ni mutugi na Ngai witu ni muheani. Na thutha wa kiriro giki giothe kia Mordekai eitiriria tiri mutwe na ehumba wa ikunia agithie kihingo-ini kia muthamaki riria mundu gwitwa Esther aiguire mama we hau gate-ini atuma na nguo ciake nigetha thie humbe. Mordekai akimenya riri ti ihinda ria kwihumba riri ti ihinda ria kwamukira. Andu a Ngai reke itukuranage ihinda ria kwamukira na ritari ria kwamukira tondu gwi kumwe turamukira mahaki maundu makahitana muno twamukira mahaki maundu ni mahitanaga muno twamukira ngoga njega gacai na kahua na nyama choma na ugali kachumbari maundu makahitana muno twamukira iheo cia shati ona cia thuti maundu makahitana muno twamukira iheo cia trips. Ngai witu ni mwihokeku
twamukira iheo cia gutwarwo out na kuu na kuria kungi maundu maitu makahitana muno ruriri rwitu rugathira muno. Mordekai akimenya riri ti ihinda riakwa ria kwamukira nguo, riri ti ihinda riakwa ria kwihumba, riri ni ihinda riakwa njoe tama wa ikunia ndiwihumbe ona ndihuririe tiri mutwe nigetha thaithanirire ruriri rwa Ayahudi. Andu a mbere aria matumirwo matware nguo kuri Mordekai akimenya na ingiamukira indo moko-ini ma andu aya no marithie makiugaga Mordekai ni kuhakwa hakitwo, ona arahakirwo ni ethiteri na nguo, araheirwo nguo ni mwana ni mwari tondu riu ni akimenya nio makiri thamaki-ini, akimenya ndigo cioya ona ciumite moko-ini ma mwana wakwa ati nigetha njonorithie ruriri rwakwa, ndigo cioya ona ciumite nyumba-ini ya muthamaki ona ngimenyaga ni nguo thaka ni nguo njega tondu ikiheanirwo kwa muthamaki ona kiratu no kiega, ndigo cioya ndiri undu ngwenda. Nake ethiteri thiini wa nyumba ya muthamaki agitaukwo na akimenya uria ni mama uretugutania haria na ni njui ni arwagirira ruriri rwake rwa Ayahudi. Ni ngutuma mundu mugima, mundu utangiruta thiri na nja cia thirikari kana cia mutumia wa muthamaki ona kana cia muthamaki, agituma mundu uyu witwo Hathaka athie agathikiririe Mordekai. Na ihinda riria thire guthikiriria Mordekai kiugo kia Ngai kiratwira Hathaka agikiuria Mordekai ni atio, nake Mordekai akiambiriria gutaririe imwe kwa imwe na akimwira nginya ni njui uria mbeca cigana iria cigitwo cia gutwara muthithũ-ini wa nyumba ya muthamaki ati niguo Ayahudi moragwo mathengio biu. Ona kopi ndinayo Hathaka, kopi ndinayo, ndina maundu mothe watho ndinaguo uria urekereirio ni Hamani tondu ni ahitete na koiga ni akunina ruriri. Ninguigua kieha na ngacaya ni Hamani uria wikwo ihinda-ini riri. Ngai wakwa mwathani wakwa Hamani ni arite na ni anyuite. Ona Mordekai uria ungiteithia ruriri ni ahakitwo na akahakika. Mordekai uria ungiteithia ruriri ni ahumbitwo nguo na akahumbika tondu wa ihinda riri ndarakura na kwamukira na kwaga kwamukira, ndarakura na hindi ya kuoya na hindi itari ya kuoya. Ngai witu no tuteithie na Ngai witu no turuirira muno ni tondu Mordekai witu ni erigitwo. Twika Mordekai thiini wa bururi witu wa Kenya muthenya wa umuthi na Ngai witu ni agukuhotanira na ni agwika maundu mega. Ngai witu no tuteithie muno akimweka vya watho wa kurumirirwo uria wandikitwo wa kuhunjanirio kuu Susani. Watho ucio ni watho wa maratathi maria mandikagwo na magathie mareketio matura, magathie magakinyira macibo macio magatwara makanitha-ini na kuria kungi. Itura riu riothe ria Susani uhoro ni wahunjite na gukamenyeka uria gutarie ati niguo maninwo biu nigetha amionie Esteri. Kopi iyo niendaga kuonia Esteri niguo rira Hathaka na kopi iyo ni hunjite kuu guothe itura. Ona amwe uhoro ona ningi amwire ati athie atonye he muthamaki akamuthaithe. Ni arenda guthie kuhingura muiritu uyu maitho, athie akathaitha muthamaki, athie akamukaire mbere yake ni undu wa ruriri rwao. Mundu wa kuigua ni aigue. Maandiko makoiga atiri thiini wa kamuraini ga kenda, nake Hathaka agicoka akihe Esteri uhoro ucio ahetwo ni Mordekai. Uyu ni muthuri wa bata na acokia uhoro o uria ekwiritwo. Ndanathie kwira muthamaki na kuuga andu maroiga we mundu wa bata. Athirie akimuhe uhoro wothe uria ahetwo ni Mordekai. Nake Esteri agikiriria Hathaka akimuhe uhoro uria eguthie kwira Mordekai uguo. Hathaka nake agicokerio ni mundu ugwitwo Ethiteri akimuhe uhoro akimwira uria eguthie kwira Mordekai. Athie kwira Mordekai atiriri, ndungata ciothe cia muthamaki ona andu a mabururi muthamaki ni moy ati mundu o wothe ona agikorwo ni mundu murume ona kana mundu anja
uria ungithie kwi muthamaki arugame o kuu nja ya nyumba yake thiini muno atetitwo athie hariwe watho uria wathanitwo ni undu wa mundu o wothe uria wikite uguo no umwe naguo ni wa ati oragirwo tiga o muthamaki amutamburukiirie ruthanju rwake rwa unene rwa thahabu nigetha ature muoyo no riri matuko maya 30 mathirite nie ndietitwo thie ndonye kwi muthamaki nake Mordekai akiheo uhoro ucio waritio ni Esther. Esther akimuhe thina uria wari thiini wa nyumba-ini ya muthamaki na bata uria wari thiini wa nyumba ya muthamaki na watho uria wahitukitio na ritiakinyite ihinda ria Esther gutamburukirio muti kana muthigi na Isiraeli hindi ya mundu angiathire kuona muthamaki utari na appointment no oragagwo kana ugakeninwo niguo kiugo kia Ngai kiroiga no muthamaki ni anyitithagia muthigi wake thi kana mutirima wake thi kana sword yake akamenyitithia thi na wengi okirie turitie maru utambe na muthigi ucio utambe naguo nake muthamaki aukuhiririe na akurugamie naguo ndwahutagio ni mundu mwathani arogocwo muno na niho turerwo amutamburukiirie ruthanju rwake rwa unene rwa thahabu nigetha ature muoyo. Ngai witu ni mwihokeku na ngwiciria ni twanyita hau andu a Ngai na ni twatwarana wega mwathani agocwo muno. Tathikiriria igwe thiini wa kamuraini ga 12 nake Mordekai akihe uhoro ucio waritio ni Esther. Hindi iyo Mordekai akimera macokerie Esther uhoro uu atiriri menya wecirie ati we niwe ukahonoka nao Ayahudi aria angi othe more ni undu ati wi kuu nyumba ya muthamaki. Esther king'uki gioka wona covid yoka ri tondu ni ariera ri ona we ndugecirie ati ni ukuhonoka ati tondu wi thiini wa nyumba ya muthamaki riera riria rirahihio kuria kwa muthamaki ethiteri ri tamenya no rio turahihia na guku nja tamenya andu aria matuiriirwo guthira ni Ayahudi andu aria matuiriirwo kuninwo ni Ayahudi ethiteri ucio ni Mordekai uraria na ndaretigira na riu umenya ona we ndihonoka ona kana we thiini wa nyumba ya muthamaki wona covid-19 yoka ya mahinda maya ethiteri ri ndigukuhitha nawe gukua kuo no gukua gikororaga ugukua ukihihagia na hinya ugukua remetwo ni kuhihia ethiteri. Mwathani arogocwo muno kei tuheo rwimbo nigetha tuthie na mbere na hau hangi na nyambe humuke ndagika nyinyi. Ataigende arwaru murimu etagwo ika oya ika imuonio oya Ngai umenye urienda na oe Ngai umenye uria thuire ngoro kurathimwo ni ya mundu tarwaraga murimu etagwo njukuru geturagio ni mahoya oya Ngai ndukanarware meciria. Murimu guthuka ti uria witagwo rumena uthukagia irikaniro uthu ni murimu muru na uiru ni murimu ninaga andu bururi wothe andu othe makimenana andu aitura mamenane othe ni maninanaga o mundu aragia cio kiuru. Riria andu mena uthu meciranagiria uru na magathukia maundu mundu akei undu wa uria ungi gitumi
mesiria oirudoke ota uturia kekanira oirurwaragia mesiria wekawega gugathata mitwa na irikaniro igathuka menya mwago ni murimo wa mwiri witagwo itheru Ngai we oigire itheru ni meya andu aingi ni arwaru murimo witagwo iga oya Ngai muhonio oya Ngai umenye urienda no oe Ngai umenye uria thuire ni ya mundu tarwaraga murimbu witagwo njuku yatũragio ni mahoya hoya Ngai ndukanarware meciria murimo muru na oiru ni murimo ninaga andu bururi wothe andu othe makimenana andu aitura mamenane othe ni maninanaga o mundu aragia cio kiuru maundu mundu akeyundu waurioki gitumi othe ni arwaru meciria oiru ndungihota guturia kirikaniro oiru rwaragia meciria wika wega gugathata mitwa na irikaniro igathuka menya mwago ni murimo wa mwiri witagwo itheru Ngai we oigire itheru ni meya andu aingi ni arwaru murimo witagwo iga oya Ngai muhonio oya Ngai umenye urienda no oe Ngai umenye uria thuire Amen.
Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Nĩ ndĩrona tũrĩ o hamwe na inyuĩ nĩ tũthiĩte wega. Nĩ ndĩrona Anicia Njerũ, Ngai akũrathime. Shena Njoki na kuona, Claire Jane, Tabi na kuona, Joyfrey Gitaka, Aileen Njoroge, Muguti Steven, Ngai amũrathime mũno. Cici, Ngai amwĩke maũndũ mega. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Military, Simon Wachila, Esther Karaja, Miriam Mwangi, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Josephine Wajoya, Ngai amũrathime. Muguti Steven, Ngai akũrathime. Ngai amwĩke maũndũ mega inyuothe mũrĩ mwena-inĩ wa YouTube ya Rev Rachel, na Ngai amũtũrie na mwĩke maũndũ-inĩ mega. Nĩ harĩ arĩa makĩrĩ YouTube-inĩ yakwa, no ũndũ ũmwe othe nĩ aitũ. Ngai amũrathime mũno na amũikarie na mũmenyerere maũndũ-inĩ mothe. Reke tũingĩre fan page-inĩ ya Our Reverend nĩgetha tuone ndũmĩrĩri iria itũkinyĩire. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo, twambĩrĩrie ha. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kaciora. Okay, Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Thiong'o Patrick, twĩna mũndũ ũgwĩtwo David Kamau, Magibolo nĩrakuona, Mereshiro. Andũ nĩ makũrane ihinda rĩrĩa tũrĩ tirĩa gũkena na auti nyingĩ rĩrĩa kũhoya mũno. Amen. Ngai arokĩgocwo mũno. Ngai tũhe ũgĩ na ũgitĩri waku Mwathani. Lilian Limasi, amen amen. Ngai akũrathime. Margaret Jabi nĩndakuona, Janice Kamau nĩndakuona, Mary Edisho, Charles Mwaura, Masira Jose nĩndakuona. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ruth Uno nĩndakuona. Ngai amũrathime na amũtoranĩrie na mũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Margaret Jabi nĩndakuona, Keti Wanji, Priska Muthoni, Mary Njeri, Ngai amũrathime mũno mũno. Samuel Irungu, Lilian Christopher, Mary David, Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Caroline Mwai nĩndakuona. Inyuothe Ngai amũrathime. Samuel Ndung'u, Waweru David, Susan Mukuhe, Cecilia Wanji, Ngai akũrathime. Esther Kenothia, Ngai amũrathime mũno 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 mũno. Priska Muthoni, na Ngai amũtũrie na mwĩke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũgũthiĩ na mbere na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na ngũhope nĩ harĩ ũrĩa ũtaũkĩtwo na ũrĩa ũnyitĩte. Na ũmũthĩ Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na tũrathoma thĩinĩ wa Esteri 4. Twambĩrĩrie kamũreni ka mbere nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atwĩhokeire maũndũ manene na nĩ atwĩhokeire ũndũ wa gũtũma atĩo na akumio na tũkaigua Ngai nĩ aiguĩte kĩrĩro kĩa mũndũ ũgwĩtwo Moridekai. Nĩ ndona mũndũ ũroiga atĩ hau matĩ Moridekai arĩ na gũtũ gwa Sara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. No nĩ wega nĩ tondũ ndona twĩ hamwe na tũratwarana wega. Ngai amũrathime mũno mũno mũno. Ngai witũ amwĩke maũndũ manene. No ndĩrona message cianyu na nĩ tũmwendete mũno nĩ tondũ wa Mwathani. Mũndũ ũgwĩtwo Moridekai, na nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria ibuku rĩu, nĩ aheana thiri ciothe na nĩ aheana ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngoro yake. No nĩ ngũgoca Ngai tondũ Moridekai nĩ athikĩrĩirio. Ithuĩ no twage gũthikĩrĩrio na no twage kũiguo ihinda rĩrĩ. No twage gũtaũkwo ũrĩa tũrenda. Ona no kwage mũndũ wa gũtũnyita mbaru. Ona tũngĩaria no twage gũthikĩrĩrio. No twage kũiguĩka. Tondũ tũtirĩ ũndũ tũtariĩ na tũtirĩ ũndũ tũhana. Ithuĩ ona tũngĩtua gwethwo tũtingĩethwo ndagĩka 2 tũngĩkinyĩrĩka ũrĩo. Tũngĩkinyĩrĩka ndagĩka ũyũ tũngĩtua gwethwo. Gĩkuũ kĩa Moridekai nĩ kũharĩrĩrio kĩaharĩrĩirio nĩ Hamani nĩ tondũ wa ruo rwa ũiru
nĩ tondũ wa rũmena rũrĩa arĩ naruo na Ayahudi. No jibe iria aicũhĩtie cia kwamba Mordekai, cia kũraga Mordekai, Ngai witũ ũrĩa ũtũraga matu-inĩ nĩ mwĩhokeku, na Ngai ũyũ nĩ mũthingu, na Ngai ũyũ nĩ mũigua-tha. Itiehutirie Mordekai. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai. Thakame ya mũndũ wa Ngai nĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ, kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ nyamũ kana mũndũ mwĩhia. Joshua akĩrũgama akĩĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Ihinda nĩ ikinyu andũ matungatĩre Ngai wa Isiraeli, na ihinda nĩ ikinyu andũ moimbũrĩrwo na merwo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, mamenye ũrĩa Ngai arenda na ũrĩa Ngai atariĩ, na mataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Akorwo nĩ arũme arĩa mehithĩte ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme nĩ moime thĩinĩ wacio, nĩgetha mahote gũtungata Ngai wa Isiraeli, nĩgetha Ngai ndakae kũira ngoro nĩ arũme, tondũ ira ngoro nĩ arũme mũthiro no nginya ũke. Akorwo nĩ atumia arĩa marĩ ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, umai ihiko-inĩ icio, tondũ Ngai nĩ ekũirio ngoro nĩ inyuĩ na nĩ ekũmũnina. Arĩa maingĩrĩte ũhoi-inĩ wa ndaimono, ũhoi-inĩ wa Saitani, makaingĩra magongona-inĩ ma ndaimono, umai magongona-inĩ macio, mũingĩre igongona-inĩ rĩa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mwathĩkĩre mũgambo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tondũ Ngai ũyũ nĩ mũrakaru nĩ ũhoi wa mĩhianano. Arĩa mahinyagĩrĩria ngĩa na athĩni a Ngai, tigai kũhinyĩrĩria athĩni a Ngai, tigai kũhinyĩrĩria ngĩa cia Ngai, tigai kũhinyĩrĩria atumia ndigwa macira-inĩ, tigai gũtua cira na mbeca, tuai cira na kĩhoto, tondũ Ngai nĩwe mũtui wa cira mũnene, na nĩ arakarĩtio nĩ ũtui wanyu wa macira. Inyuĩ mũgomagia kĩhoto nĩ ũndũ wa mahaki, tigai kwamũkĩra mahaki tondũ nĩ megũtũma mũũre maitho, maitho manyu matuĩke nduma, mĩrĩ ĩno yanyu ĩiyũrwo nĩ nduma, kinya mĩciĩ yanyu, ciana cianyu na atumia anyu maiyũrwo nĩ nduma tondũ wa mahaki. Inyuĩ mwendagia rũrĩrĩ, tigai kwendia rũrĩrĩ, thaithanĩrĩrai rũrĩrĩ kũrĩ Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Mordekai athire gũthaithanĩrĩra rũrĩrĩ rwake kũrĩ Esiteri, tondũ nĩamenyaga Esiteri nĩ ekũiguo nĩ mũthamaki Ahasuerusu, na nĩamenyaga Esiteri nĩ ekũiguĩka tondũ arĩ mũndũ wa nja, mũthamaki mũndũ wa nja, mũndũ mwĩtigĩri Ngai, na arĩ wa mũhĩrĩga ũyũ wa Ayahudi ũrĩa wanyariragwo nĩ kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano. Mordekai ũguo agĩtũmana kwĩ Esiteri nĩamenyaga aratũmana kwĩ mũndũ mũkũrũ kĩroho, mũndũ ũgimarĩte kĩroho, mũndũ ũhĩgĩrĩire kiugo-inĩ kĩa Ngai, mũndũ wataũkagwo kũnina rũrĩrĩ nĩ atĩa, mũndũ wataũkagwo kũhukia rũrĩrĩ nĩ atĩa, no ti mũndũ wanyararĩte rũrĩrĩ rwao. Ngai witũ arotũteithia. Andũ nĩ mende Ngai wa Isiraeli, na andũ nĩ matue matuo mega na marũmu ma gũcirĩrĩra Ngai ũyũ tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, ta ũrĩa Mordekai atuire matuo mega na marũmu, kũndũ nginya arĩ na kopi ya mawatho marĩa matuĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Hamani, atĩ Ayahudi othe nĩ mekũninwo na nĩ mekũragwo. Aigua ũguo ririkana nĩ andũ arĩa aigua Ngai mendi Ngai mũno, ihinda-inĩ rĩu akaigua na thĩna mũno na gũtangĩka kũnene mũno, no hinya wa Ngai witũ nĩ wonekanire, na ũtonania wa Ngai witũ nĩ wonekanire. Mũtumia ũyũ, mũthuri ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ na mwana mũnyinyi, wĩharĩrie ũtungate Ngai wa igũrũ, wĩharĩrie ũtungate Ngai ũyũ tacenjagia,
we niwe Moridekai wa ihinda rĩrĩ, niwe Moridekai wa muthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ agũteithie na Ngai witũ nĩ akũhotanĩre. Na mũndũ gwĩtwo Esteri ndaiguire thĩna gũtũma mũndũ gwĩtwo Hathaka athiĩ akore Moridekai amwĩre Moridekai thikĩrĩria, ũkĩendaga kwĩhumba kana ũkĩregaga, gũkũ ndĩ kwa mũthamaki nĩ kũrĩ na mawatho marĩa mekuo. O ta ũrĩa kũrĩ na mawatho ma Ngai witũ tũbatiĩ nĩ kũrũmĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Andũ nĩ mendete kũrũmĩrĩra gatiba cia andũ, andũ nĩ mendete kũrũmĩrĩra mawatho ma andũ, no andũ matiendete kũrũmĩrĩra watho wa Ngai wa Isiraeli. Moridekai thikĩrĩria, nĩ kũrĩ watho ũtuĩtwo atĩ mũndũ ndangĩingĩra mbere ya mũthamaki na ikũnia nehurĩirie mũhu mũtwe, mũndũ ũcio no ũragirwo. Na no ũhonokeire moko-inĩ ma mũthamaki Moridekai angĩkorwo nĩ ũkũigua nĩ ũgũthikĩrĩria. No ũhonokeire moko-inĩ ma Moridekai ma mũthamaki angĩtuĩka nĩ egũtambũrũkia thimbo yake ya thahabu. Wĩnyitĩrĩre thimbo-inĩ ĩno no ũrũgamio nayo, hĩndĩ ĩyo no ũhonokio harĩ gĩkuũ Moridekai, na no ũhonokirio nĩ mũthamaki. Nake Moridekai akĩmwĩra, tiga gũkena nĩ tondũ wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki Esiteri. Tua cira na ũgĩ ta mũtumia mũgĩ, mũndũ mũthamaki mũndũ wanja mũgĩ, tondũ onawe tiga kũriganĩrwo. Ũthaka ũcio ũronekire wĩ naguo nĩgetha ũgũtonyie kwa Moridekai wa mũndũ gwĩtwo Ahasuerusu. Ũthaka ũcio ũronekire wĩ naguo na ũratũma ũhĩtũke kĩgerio. Ũrarekereirio nĩ Ngai wa igũrũ, araũhe beba na araũhe gwĩtĩkĩrĩka, nĩgetha waingĩra mbere ya mũthamaki ũtĩĩkane, na ũrĩa ũrĩaragia nĩ ũrĩthikagĩrĩrio. Ũguo gũtĩĩka na wĩ mũtĩĩkanu Esiteri, ũguo kwendeka wĩ mwendeku Esiteri, no rĩu tiga gwĩtigĩra Esiteri, na ndũkariganĩrwo nawe ũrĩ o Mũyahudi. Kĩng'ũki gĩoka gĩa kũnina Ayahudi, onawe no ũkũninanĩrio ho Esiteri. Ingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki, tondũ na kwagĩa na mũrimũ wa malaria ũkũnina bũrũri kana ũkũnina rũrĩrĩ rwa Ayahudi, onawe no ũgũkũnina. Ngai witũ arotũhotanĩra mũno, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Moridekai akĩaria kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yake, akĩerekeria kanua gake harĩ Esiteri mũthamaki mũndũ wanja, nake agĩthikĩrĩria na akĩigua. Mũndũ ũgwĩtwo Hathaka ndarĩ ũndũ ongagĩrĩra, ona ndarĩ ũndũ arutarutaga. Ũrĩerwo nĩ Esiteri nĩguo akinyagĩria Moridekai, ũrĩerwo nĩ Moridekai nĩguo akinyagĩria Esiteri. Gũtirĩ bairo ciaragĩra haha gatagatĩ-inĩ ta ũrĩa bairo cianora mawabici, ta ũrĩa bairo cianora kũndũ gũtiganĩte kũrĩa kũbataranaga gũcirwo na maũndũ marĩa mandĩkĩtwo na mabairo. Ngai witũ arotũteithia, ona kũrĩ indo cia ciarĩ itũ cianakorwo ikĩgaĩrwo nĩ tondũ manaruta wĩra sector-inĩ itiganĩte, manakua managa kũrĩhwo pension ciao tondũ bairo nĩ ciorire na nĩ ciagire, ona ciethwo dormant office itionekaga. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra. Nĩ wega kwĩhoka Ngai na gũtua matua mega na marũmu. Gũtirĩ mũndũ wehokekire harĩ Moridekai na Esiteri ta Hathaka, tondũ gũtirĩ mũgambo worire, gũtirĩ bairo yorire, na gũtirĩ ũndũ ahĩtithanĩrie, na ndahũrithanĩrie mũndũ gwĩtwo Moridekai na mũndũ gwĩtwo Esther, ndamahũrithanĩrie, nĩ kũrũgama rũgamire wega. Ngai witũ arotũteithia. No Moridekai nake akĩra Esiteri atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ rĩ, thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14, nĩ ũndũ rĩ, menya we atĩ ũngĩkira ki ihinda rĩrĩ, Ayahudi nĩ mekuona kĩhonia gĩthethũkĩte na handũ hangĩ. Haleluya, ugai ameni andũ a Ngai. Ũcio nĩ mũgambo wa Woshimeni, ũcio nĩ mũgambo wa mũrĩithi, ũcio nĩ mũgambo wa mũthuri Woshimeni wĩna ruo na rũrĩrĩ rwao. Esiteri tiga gwĩtĩĩa nĩ tondũ wa gĩtĩ kĩu ũikarĩire, tiga gwĩtĩĩa nĩ tondũ wa position ĩrĩa ũrĩ. Do not boast because of your position. Menya gĩtĩ kĩu ũikarĩire no ũharũrũkio, na waga gũtũteithĩria gĩtĩ-inĩ kĩu Esiteri rĩ, igũrũ rĩrĩ njĩtĩkĩtie ũhoro warĩo rĩ,
nĩrĩ gũthundũra ũteithio handũ hangĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ethitĩri thikĩrĩria, mũndũ ũyũ wĩthikĩrĩirie ũkuhĩrĩirie mũthamaki thikĩrĩria, ona wahenia mũthamaki no mũhe matũhũhũ ma rũrĩrĩ rũrũ rwa Ayahudi, wage gũthiĩ kwaria ũhoro ũrĩa ũtariĩ. Ũteithio wa rũrĩrĩ rwitũ nĩ ũgũthundũka handũ hangĩ, hinya wa rũrĩrĩ rwitũ nĩ ũgũthundũka handũ hangĩ. Ethitĩri, ũteithio wa rũrĩrĩ rwitũ nĩ ũkuma handũ hangĩ. Rũrũ rũrĩrĩ nĩruo rũcinĩirwo indo, rũrĩrĩ nĩruo rũthũkĩirio biacara, nĩruo rũninĩirwo kahũa na macani, nĩruo rũninĩirwo pareto. Ona twagaga wa gũtwarĩrĩria gĩtĩ-inĩ kĩa mũthamaki, Ngai ũyũ nĩ egũthundũra handũ hangĩ, na hinya witũ nĩ ũkuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ethitĩri, tiga gwĩtĩĩa nĩ gĩtĩ kĩu ũikarĩire, arauka nĩgetha warĩrĩrie Mũyahudi, tondũ waga kwaria ihinda rĩrĩ ũgũikara wĩ mũcambu na ũgũikara ũtarĩ mũtĩĩku. No kuma gĩtĩ-inĩ kĩu wĩ mũmeneku, ndũkuma gĩtĩ-inĩ kĩu wĩ mũtĩĩ. Ethitĩri, no ririkana Ngai ũyũ wĩtĩkĩtio nĩ Ayahudi no ekũrekereria ũteithio kuma handũ hangĩ. We Ngai mũthundũri wa ithuki, we Ngai mũtuthũri wa ithima, tuthũrĩra rũrũ ithima ingĩ, tondũ iria irehoketwo nĩ irathikirwo, iria irehoketwo nĩ irathikanirio, iria iretereirwo irute maĩ mega iraruta maĩ marũrũ, iria iretereirwo irute maĩ mahehu iraruta maĩ matherũku. Ngai kĩgongona kĩa ma wee tũraga muoyo. Ũyũ nĩ mũgambo wa Wocimeni ũgwĩtwo Moridekai, akĩarĩria mwana ũyũ akĩmwĩra ũngĩaga gũteithia rũrĩrĩ rũrũ ndagĩka-inĩ ĩno, ũngĩaga gũkaĩra rũrĩrĩ rũrũ harĩ mũthamaki, tondũ nĩ egũkũigua, tondũ wĩ mũtumia wake wa kerĩ na wĩ mũthaka maitho-inĩ ma mũthamaki, na gwĩtĩkĩrĩka nĩ kũrekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ethitĩri, waga gũthiĩ na gwĩtĩkĩrĩka gũkũ, warĩrĩria Ayahudi, warĩrĩria andũ aya Ngai, Ngai ekũrekereria ũteithio kuma mwena ũngĩ, na rũhiũ rwa Ngai nĩ rũcomoretwo njora. Eharĩirie kũrũĩrĩra rũrĩrĩ, eharĩirie kũrũĩrĩra bũrũri, na maitho make nĩ marorũra marore andũ arĩa marenda gũteithio. Ambararia moko maku na igũrũ rĩrĩa Ngai nĩ thengio, harũrũka ũndeithie na ũnjiguĩre wega ndĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Iguĩrĩra bũrũri ũyũ tha Mwathani, ũkĩũhonokia rĩwe. Wĩ moko-inĩ ma andũ matarĩ na thithi, wĩ moko-inĩ ma andũ matarĩ na tha, wĩ ũhoro-inĩ wa mĩhianano, wĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, wĩ ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Bũrũri ũyũ wĩ mĩhianano-inĩ, ũyũ bũrũri andũ nĩ moinĩte maathani 10, nĩ moraganĩte mũno, nĩ makuĩte mũno, nĩ maninĩte ciana mũno na ndawa cia kũrebia. Ũteithio waga ihinda rĩrĩ kũrĩ arĩa maikarĩire itĩ-inĩ. Jehova, tuthũra ũteithio kuma handũ hangĩ, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Hinya waku nĩ mũingĩ, mũthamaki wa thamaki. Ciugo cia Moridekai no kũhinyĩrĩria irahinyĩrĩria Ethitĩri, nake Moridekai no kũhatĩrĩrĩka arahatĩrĩrĩka, nĩ tondũ wa ruo rwa rũrĩrĩ, nĩ tondũ wa ruo rwa Ayahudi. No Ngai witũ nĩ ekũhotana, Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ, Ngai witũ nĩ ekũhotana tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ waigua, nĩ mwaigua andũ a Ngai. Tareke njokere kamũra-inĩ kau rĩngĩ. Nĩ ũndũ rĩ, menya atĩ we ũngĩkira ki ihinda rĩrĩ. Nĩ mũraigua andũ a Jehova, no nĩ ndĩmwendete. Nĩ ũndũ rĩ, menya atĩ we ũngĩkira ki ihinda rĩrĩ, Ayahudi nĩ mekuona kĩhonia gĩthethũkĩte na handũ hangĩ, ona mahonokio. Haleluya. Thiĩ na mbere na gũkira, no rĩo kwaria nĩ arie, no
Muyahudi nĩ kuona kĩhonia gĩthethũkĩte handũ hangĩ, ona kũhonokio nĩ ekũhonokio, ũguo ndegũkua. Mĩbango ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ ndaimono ndĩkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩbango ya ikuũ ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Saitani, magongona marutĩtwo nĩ ndaimono cigĩtia thakame ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, matiĩkua, nĩ mekũhonokio me thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gũtirĩ ambulance igũkorwo ikĩhiũka kaunti ciothe cia bũrũri wa Kenya igĩkuua cimba kana ikĩharĩrĩria andũ arĩa marwarĩte moinĩkangĩte nĩ ũndũ wa mbara. Ũru ũcio wothe Ngai nĩ egũtũhonokia thĩinĩ waguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. No rĩrĩ, we mwene ona nyũmba ya thoguo nĩ kũninwo mũkũninwo biũ. Na ningĩ rĩ, no kana hihi watuĩkire mũthamaki mũndũ wa nja nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩrĩ kĩũmbe. Ngai witũ no tũiguĩrĩra tha. Siko David ndona nĩ wanjĩra nĩ waigua, na Ngai akũrathime, na Ngai agwĩke wega. Sitakĩmũthia nĩ ndakuona, Mary Robi nĩ ndamuona, James Gasese nĩ ndakuona. Ngai witũ mũrathime na mwĩke maũndũ mega. George Kiari, Jane Rose wa Mĩtĩ, Ngai amũrathime mũno. Monica Wothaya, Ngai amũrathime. Taigua ciugo iria nditũ iroima kanua-inĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Moridekai, na nĩ ũkũnjĩra Esther arĩ ũ harĩ Moridekai na arĩ mwana wao. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ rĩ, menya atĩ we ũngĩkira, we Esther, ndacokera kamũini ka 14, menya atĩ we ũngĩkira ki ihinda rĩrĩ, Ayahudi nĩ mekuona kĩhonia gĩthethũkĩte na handũ hangĩ ona mahonokio. Ũguo nĩguo, tondũ Ngai ũyũ ndacenjagia na Ngai ũyũ ndagarũrũkaga. No rĩrĩ, we mwene ona nyũmba ya thoguo nĩ kũninwo mũkaninwo biũ. Na ningĩ rĩ, nĩ kana hihi watuĩkire mũthamaki wa nja nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩrĩ kĩũmbe. Nake Moridekai ndarĩ mũrũrũ, na kwanja menye nĩ Wosimeni, na araria ciugo ikĩrĩte cia maprofesa, ikĩrĩte cia madirector, ikĩrĩte cia madoctor, na nĩ mũndũ wa gate-inĩ. Mwathani arogocwo. Andũ aya gate-inĩ anga mangĩrekererio nao no maathane. Athĩni aya mangĩrekererio matongerĩ matingĩathĩka, tondũ itonga itiathĩkaga. Athĩni aya reke tũthiĩ na mbere na kũmahatĩrĩria nĩgetha matũũre mamũinamagĩrĩra, nĩgetha matũũre matũinamagĩrĩra. Athĩni aya reke tũmahatĩrĩrie biũ, twage kũrĩha kahũa kao wega, twage kũrĩha matunda mao wega, twage kũrĩha macani na pareto ciao wega, tũcinine biũ ithire, tũcithengie biũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩgetha matũũre matũinamagĩrĩra. Tondũ aya matongama nĩ mbeca cia kahũa, aya matongama nĩ mbeca cia macani. Kwanja rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rũngĩtonga rũtingĩigua ona rũtingĩathĩka. Ngai witũ arotũteithia mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15, tareke tũigue nake mũthamaki mũndũ wa nja ekuga atĩa. Nake Esteri agĩkĩmera macokerie Moridekai ũhoro ũũ. Macokanĩirie biũ. Nĩ mĩario, no mĩario ĩno githĩ toĩrĩ, githĩ mũgĩkũnda igakwaria nĩ kwendana. Ona mũngĩkorwo mũhĩtanĩtie na mũndũ, mũngĩikara thĩ mwaranĩrie, ũndũ ũcio nĩ wagĩraga. Mũthamaki
Mwai wa Kibaki maikarire thi makiaraniria na Raila bare githira na makinyuaga cai uguo kuria na kunyuanira ni kuri hinya wonekanaga ho uguo ndona aria mahitanitie ni maranirie nigetha tugie na thayu na kugie na gikeno thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai toro tuteithia nake Esther agikimera macokerie Mordekai uhoro u atiriri thie unganie Ayahudi othe aria mari kuu Susani riu muhinge kuria irio ni undu wakwa na mutikarie ona kana munyue mithenya itatu muthenya ona utuku nie na nie ona airetu akwa ri nitukuhinga kuria irio ota uguo na thutha ucio njoke ndonye he muthamaki njike undu ucio utwaranite na watho uria wathanitwo na ingigikua ri ndigikue ona ke mutumia ni ihuria ona iyo tumia ihuria itaethiteri muge ni ihinda ria kwihinga kuria na kunyua ni ihinda ria guthaithanirira ciana citu ni ihinda ria guthaithanirira athuri aitu ni ihinda ria guthaithanirira uthamaki uria twi thiini waguo na ni ihinda ria guthaithanirira bururi uyu mwathani arogocwo ati nie nginya na andu aria tuikaraga nao nie nginya na iretu rika riakwa aria tuikaraga nao thiini wa nyumba ya muthamaki ni tukwihinga kuria na kunyua Mordekai na inyithie unganie Ayahudi othe aria maturaga kuria Susani umacokanirie umere mehinge kuria na kunyua muthenya na utuku ona nie ndietigwo ihoya-ini riri ndi muthamaki ethiteri ndietigwo utungata-ini wa mahoya mwathani arogocwo muno inyuĩ mutigathie kuria mithenya itatu ona kana kunyua muthenya na utuku nigetha riri mwathani arogocwo tuhinge kuria na kunyua nigetha twarikia mahoya ri tondu mahoya ni mareka maundu manene ri na nikio ndiramwira mwarahukiri nie ethiteri ndonye he muthamaki ndina hinya ona nyuma thutha wa mahoya ndina hinya ona nyuma thutha wa uhotani ndina itugi njega igwitwo Mordekai na ndina itugi njega cia andu akuma Susani ndina itugi njega cia kigongona giki gigwitwo Theophilus ndina itugi njega cia kigongona kia Ngai wa Isiraeli nindiriingira haria hari muthamaki ndetikirika njitikirike ona ndaga kugurwo njage kugurwo ona nda kunjuraga njurage no ni ndatua matua ni tondu wa ruriri ni ndaigua anko ni wanjiguithia na ni ndanyita na ni ndataukwo ni ruo ruria wina ruo ni ndataukwo ni thina uria wina guo ni ndataukwo ni ruo ruria wina ruo rwa Ayahudi mundu gwitwo muthamaki Esther agitaukwo na kibenya riu haha tondu ndiwika ni ngwitikirika kuri muthamaki Ahasuerusu no nginya ndihinge kuria na kunyua twi hamwe na iretu aya nawe Mordekai ndukae kunoga anko ndukae kunoga umagare thie Susani ucokanirie Ayahudi othe umere mehinge kuria na kunyua muthenya na utuku nigetha thie ndindikiririe uhoro uria hari muthamaki hena hinya wa ihoya Danieli akiuga hitho hinya-ini wa ihoya hinya-ini wa ihoya hinya wothe uronekana hitho-ini ya ihoya hinya wa gutorania uronekana hitho-ini ya ihoya Danieli akiaria na mugambo munene akiuga hinya wothe hitho-ini ya mahoya Ngai witu arotuteithia nigwenda kuingira haria hari muthamaki ndina hinya wa hitho ya ihoya na uguo mwetikire munyitirire muno na mwetikire muthaithana muno na twihinge kuria na kunyua thiko ithatu muthenya na utuku na andu acio othe Susani mamenyithio maundu macio Mordekai na ni andu a nyumba yakwa ndimamenyithie riri ti ihinda ria kuria masausage tondu me thiini wa nyumba ya muthamaki ndukariganirwo riri ti ihinda ria kuria migate mihake tondu me thiini wa nyumba ya muthamaki ndukae kuriganirwo riri ni ihinda ria kwinyerekia ni tondu wotungata uria wi mbere itu thino kana bururi wa Kenya wi moko-ini ma Ngai atumia aria mararira na kegi arahukai na toria maithori ma mundu gwitwo Rakeri maigwikire kuria Rama uguo noguo maithori manyu mekuiguika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo
Ngai witũ arotũteithia mũno na thauti ĩrĩ no ĩrarũo nayo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nake Esther kĩnjokere Kamaini ka 15 nake Esteri agĩkĩmera macokerie Moridekai ũhoro ũũ atĩrĩrĩ, thiĩ ũnganie Ayahudi othe arĩa marĩ kũu Susani, rĩu mwĩinje kũrĩa irio nĩ ũndũ wakwa, na mũtikarĩe ona kana mũnyue mũthenya ona ũtukũ. Niĩ na niĩ ona airĩtu akwa-rĩ nĩtũkwĩhinga kũrĩa irio o ta ũguo, na thutha ũcio njoke ndonye he mũthamaki njĩke ũndũ ũcio ũtwaranĩte na watho ũcio, na watho ũrĩa wathanĩtwo, na ingĩgĩkua-rĩ ndĩgĩkue. Mwathani arogocwo mũno. Ũhoro ũcio ũngenagia mũno. Mũtumia angĩtua matua nĩ atua, tuoi matua ma kũingĩra mahoya-inĩ, tuoi matua ma gũthaithanĩrĩra bũrũri, mũtue matua ma gũthaithanĩra ciana citũ, na tũtue matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai wa Isiraeli. Ona Ethiteri nĩ atua matua mega na marũmu, na nĩ igatĩrĩrĩ, ona niĩ nĩngũingĩra he mũthamaki ndenda gũkua ngue, ndenda tũra muoyo ngĩtũre muoyo. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngwĩciria nĩ wataũkwo nĩ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na ngwĩrire twĩ thoko twĩ bengi, na o mũndũ arĩ o kaunta-inĩ yake, na no mathĩna make araheana. Nĩ kũrĩ watwara mbeca akaunti-inĩ, kũrĩ wathiĩ kũruta mbeca akaunti-inĩ, kũrĩ wathiĩ gũkomba mbeca akaunti-inĩ, kũrĩ wathiĩ kũrĩha thirĩ akaunti-inĩ. O rebu ĩrĩa ũrĩ na harĩa ũrĩ wĩharĩrĩrie kũingĩra thĩiniĩ nĩgetha ũrũgame ithenya-inĩ, no tue matua ta maya matuirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Moridekai, na matua ta maya matuirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ethiteri, akiuga na ndenda gũkua nĩ ngĩkue. Nake Hathaka akĩrũgama mwanya-inĩ ta ũrĩa wanarũgama mabũrũri-inĩ tũkĩonaga. Nĩ kũrĩ andũ manarũgama ta Hathaka gatagatĩ-inĩ ka mũthamaki ũyũ na mũthamaki ũyũ, ũiguano ũkoneka. Hathaka akĩrũgama gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Ethiteri na Moridekai, na ihoya rĩa Moridekai rĩkĩiguĩka, hinya wa Moridekai ũkĩonekana, ona arĩ wocimeni wa ngĩti-inĩ. Ngai witũ arotũteithia na tũiguĩrĩre tha. Ngai witũ arotũhotanĩra. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngĩrĩkĩrĩria nĩgetha tũingĩre ihoya-inĩ, tondũ ũcio Moridekai agĩthiĩra nake agĩka maũndũ mothe marĩa Esteri amwathĩte eke. Ugai ameni. Ngai witũ arotũigua na tũthikĩrĩrie. Ngai tondũ tũraga muoyo. Moridekai nĩathĩkĩire Esteri nĩ tondũ arĩ mũthamaki mũndũ wa nja, no ruo rũrũ ruothe ruimĩte harĩ ngoro-inĩ ya Moridekai. Nake Ethiteri aigua thutha wa Moridekai kwaga kwamũkĩra, tondũ ndamũkĩrire nguo iria atũmanĩirwo. Ethiteri akĩmenya kwĩna thĩna. Ngai wa matu-inĩ, Ngai wa ũthingu wa Iburahĩmu, tondũ ũtũraga muoyo, kwaga kwamũkĩra kwa Moridekai, ona Ethiteri akĩigua ũndũ ũcio wĩna ruo na wĩna ũritũ, akĩingĩrithia nginya airĩtu ake mahoya-inĩ, akĩra Moridekai agĩcokanĩrĩria Ayahudi a kũu Sushani nĩgetha mahinje kũrĩa na kũnyua thikũ ithatũ, nĩgetha etĩkĩrĩke harĩ mũthamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũguo noguo Moridekai ekire, ũguo noguo hinya wa mahoya wonekanire. Gĩkuũ kĩa Ayahudi gĩgĩthata, hinya wa Mũyahudi ũrĩa wendaga kweherio ndweheririo. We Ngai wa igũrũ, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Mĩbango yothe andũ aku mangĩbangĩrwo mĩũru nĩ Hamani, we Ngai wa Isiraeli ũka nĩgetha ũmĩbangũre. We nĩwe watũmire Hamani agakua nĩ tondũ ũrĩa bangĩire Ayahudi ũru. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, andũ arĩa mabangagĩra andũ aku ũru mathengie no tũtigithũkanie nao. Merire mahonokie no matue ndungata na ngombo cia wĩra waku, na rĩo rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. We Ngai ũtũraga muoyo, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, iguĩrĩra bũrũri ũyũ witũ tha. Wĩ moko-inĩ maku, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai, tũrũĩrĩre
turubirire we Ngai wothi gwa Efraimu turubirire muthamaki toiga muthamaki witu moko-ini maku ona munyinyi wake bururi ni waku mwathani na niwe makiria moria tui no ni ndagutia na ndagukumia we Ngai wa iguru tondu we niwe wari na Moridekai we niwe wari na Ethiteri we niwe wari na Hathaka ona nowe watumite Hamani arugame mwanya-ini wa kugia Ayahudi tondu mahoya ma mothe matingionekire no nigugutia we Ngai wa Isiraeli we tumite ritwa riaku ritio na rikumio thiini wa kiugo-ini giki giaku he andu aku utauku no mahe roho wa ugi na roho wa umenyo matauku na mamenye uria utarie ritwa riaku rirotugira athuri aya na atumia aya na anake aya na airitu na ciana cia ngenge Ngai wakwa mwathani wakwa twi thiini wa hema-ini ya gitungano ni magirire kuigua ni maigua ni magirire kuona ni mona na no kuria mo mari na mathina matiganite ma mirimu na maruo me thiini muno mangi magwetetwo wora-ini na mangi matagwetetwo hithuria Ngai kigongona kia matu-ini ndaria kirathimo na ndaria kuhona iguru ria aria marwarite ndaria kuohorwo iguru ria aria mohetwo aria manyariritwo ni manyamarurwo na aria mahinyarite ni mekirwo hinya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno matoranirie ni tondu ni uri tha matoranirie ni tondu ni uri hinya muingi o ibataro riria mundu andikite haha ambararia moko maku na iguru ndarekereria hinya Ngai kigongona kia matu-ini ndi kigongona-ini giki kia hema ya gitungano nie ta ndungata na ngombo ya wira waku ndarekereria hinya waku ohora andu aku mathina maria andu aya me thiini wamo maria mandikite woro-ini ino gutekumakania uria matanie na uria mahana ndaria kuohorwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo hinya wa Ngai witu ukorwo uri iguru rianyu no torania wa Ngai witu ukorwo uri iguru rianyu ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo muno wa Ngai uria wi iguru muno wega wa Ngai umuigani no mutoranirie ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu andu aya ni mekuruta sadaka na ni mekuruta mihothi yao ni mekuruta magongona mao na no marathie na mbere na kuruta mbeca cia project ndahitha mbeca ici thakame-ini ya Jesu Kristo na ndacitherie na ndaciamura na thakame ya Jesu Kristo muno wa Ngai uria wi iguru muno sadaka ikurutwo muhothi ukurutwo gicunji gia 10 gikurutwo mwathani Ngai kigongona kia matu-ini ndaria kirathimo wega waku reke uigane andu aku Ngai wakwa mwathani wakwa ndamahitha hariwe marĩithia arĩa megũtamburukia moko mao makĩhũthĩra paybill namba itu ona makĩhũthĩra namba citu cia thimũ ona arĩa mahũthĩrĩte mwathani ndamanengera na moko-inĩ maku arĩa mbeca ciao cingĩrĩte thimũ-inĩ cirĩ cia sacrifice igongona rĩothe rĩrarutĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ reke rĩarĩrĩrie andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩa mekwĩhokeka na kũruta magongona mao mwathani marĩithie no matungate nĩgetha wega waku ũikarage hamwe nao na rĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-ini gatagatĩ-inĩ ga athuri na atumia aya mena maũndũ matiganĩte ũkanĩgetha marathime no monekanĩre ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao kũrĩ anake na airĩtu na ciana cia ngenge marĩithie no matũũrie wega-inĩ waku wĩ hau no wende kũhonoka ũga thutha wakwa Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ ndatua matua mega na marũmu makumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani wega no tugi wa Ngai nĩ tũrona hamwe naniĩ ngiumbũra Jesu gũkũ mũhuro wa riũa wega wa Ngai rekio kũigane na kiugo kĩa Ngai gĩkũigane roho mũtheru wa Ngai korwo igũrũ rĩa andũ aya magĩtungata Ngai mũtũũra muoyo mathomithie no monie maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno mothamaki wa matu-inĩ rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũtikaigwe thoni kumbũra atĩ Jesu nĩ mwathani tũtikũigua thoni kumbũra tũtikũigua thoni kũraha wega wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai rĩa Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya roho mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na inyuĩ na hingo ciothe tene na tene na ithuĩ tuge amen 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 Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na mũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai namba citũ cia thimũ ciĩ hau he namba ya Reverend Lecho he namba yakwa he paybill namba na tondũ twahoya nĩ tondũ wa nginya sadaka na mĩhothi mũgĩe na mahinda mega na mũgĩe na ũtungata mwega tuonane mũthenya wa rũciũ thaa 9 cia rũcinĩ
na no tukorana mathaa ma hwaini. Ngai amuturie na muikarie wega-ini wake. Mutikanywe maria njira-ini, kirĩrĩriai kiugo-ini kia Ngai. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 44 34 64 kana 0722 470 544 kana 0721 237 982 kana paybill number ni 400 1981. Na ingĩgwĩtia account aria mari bũrũri-inĩ wa Kenya, ingĩgwĩtia account andĩka kĩrĩa ũkwenda. Wenda kwandĩka rĩtwa rĩaku, wenda kwandĩka tithe, wenda kwandĩka fungu la 10, o rĩtwa rĩrĩa ũkwenda nĩ igũkinya. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na kũrĩa othe matũmĩte nĩnyonende atĩ matũmĩte na nditinda ngĩmagweta marĩtwa mao. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Bye bye, good day, good night, God bless you, amen.